Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũkũrana mũraika wa ihinda rĩu, tondũ wa kwaga gũkũrana mũraika ũrĩa mũrekererie ihinda rĩu na ithaa rĩu. Ona ngĩanahinga koiga atĩ ona ndikehinga rĩngĩ, tondũ ndĩrehingire, ndĩrahoya na Ngai ndaneka atĩa, ndanaigua. Ngai akũhonokia ũgwati-inĩ, ũkona ngari yagwa yoraga andũ othe, no kwagĩa mũndũ weka atĩa, wahonoka. Ũkona ngari ĩkĩgwa ĩkanina rĩngĩ andũ a bamĩrĩ, tondũ wa maũndũ kana magongona ma ndaimono. No mũraika arĩ mũrekie na mũraika arĩ mũneane, ũkaigua kwerwo atĩrĩrĩ, na no ekwĩrĩtwo. Githĩ gũtianathiĩ ũguo? Aima mwĩre ona nĩerĩtwo ndagathiĩ hĩndĩ ĩyo, ona nĩerĩtwo ndagathiĩ mũthenya ũcio, ona nĩarĩrĩtwo thabarĩ ĩyo atigana nayo, no ndaneka atĩa, ndanaigua. No rĩrĩa ũgwati woneka, we ũkaga gũkũrana nĩ mũraika ũrĩa wĩ ihinda rĩu. Ngai angĩrotũiguĩra tha na arotũteithia, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũrore kiugo kĩnini gĩ thĩinĩ wa First Samuel kana Samueli wa mbere. Samueli wa mbere. Ũguo nĩ wega tũkũrane mũraika na mahinda make na wĩra wake, mũraika na ndũmĩrĩri yake. Bwana asifiwe. Ĩno na ndwanakinya ũkarota ũkoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wekĩka ũkoiga atĩ na niĩ nĩ ndĩronetio, tondũ nĩ ũrarote, nĩ ũrarotete no ndũnataũkwo. Ngai angĩrotũiguĩra tha. First Samuel kana Samueli wa mbere, page 340. Page 340. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, 11:11. Samueli wa mbere, 11, chapter 11, hau o hau mũhari wa mbere tũgũthoma o hanini. Aha, na rĩrĩ, Nahashu Mũamoni akĩambata, akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabeshi Gileadi. Nao andũ othe a Jabeshi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩtũrĩgũtungatagĩra. Bwana asifiwe. Atĩ Nahasu ũyũ Mũamoni akĩambata, akĩamba hema ciake, ahũrane na itũũra rĩrĩ rĩetagwo Jabeshi Gileadi. Nao andũ acio a Jabezi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ũyũ woka, kũhũra itũũra rĩake rĩao, atĩ ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩtũrĩgũtungatagĩra. Tondũ rĩrĩa mũthamaki kana mũndũ ũretwo Nahashu Mũamoni athire, kana akĩamba hema ciake nĩgetha ahũrane na itũũra rĩrĩ, andũ a itũũra rĩrĩ nĩ maiguire guoya, tondũ nĩ mamenyire, rĩu nĩ twathira, na rĩu nĩ tweka atĩa, nĩ twahũrwo na nĩ twathira. Andũ aya magĩtwa, makĩneana kũrĩ mũndũ ũyũ ũretwo Nahashu Mũamoni, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, handũ ho tũhũre ũtũrage rĩ, handũ ho tũnine rĩ, ta nĩ hagĩe kĩrĩkanĩro na ithuĩ, ithuĩ nawe, na nĩ tũrĩgũtungatagĩra. Atĩ handũ hatũragwo tũthire rĩ, reke twĩneane moko-inĩ ma kĩ? Ma thũ, magĩkĩneana moko-inĩ. Na tu, atĩ nake Nahashu ũcio Mũamoni akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ, atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo, na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩa? Atĩ rĩrĩa andũ aya mavamiĩirwo kana makorirwo nĩgetha mahũrwo na itũũra rĩao rĩthiĩ na maninwo nĩ Nahashu Mũamoni, makĩmwĩra ta nĩ hagĩe karĩko handũ ho tũnine rĩ, reke twĩgĩe karĩko nawe na nĩ tũrĩgũtungatagĩra tũrĩ o itũũra-inĩ rĩrĩkũ, tũrĩ o itũũra-inĩ rĩrĩ. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩko kĩrĩa ingĩenda tũgĩe nakĩo no atĩ inyuothe mũkũrwo maitho manyu ma ũrĩo. Kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kĩrĩkanĩro gitũ kana kĩũiguithanio witũ na inyuĩ. Nao nĩgetha ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Nĩ waigua wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ thũ. Thũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkwendera wega, thũ ndĩrĩ hĩndĩ yendagĩra mũndũ wega, atĩ ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. 3 Nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya 7 wambe ũkirĩrĩrie, tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, na twaga wa gũtũhonokia, nĩguo andũ aya moiga, na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Number 4 Nao andũ acio mareketio magĩgĩthiĩ magĩkinya Gibea itũũra rĩa Saũlũ, makĩhe andũ ũhoro ũcio, nao andũ othe makĩanĩrĩra makĩrĩra. Number 5 Na atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩgĩũka oimĩte na mũgũnda arũmĩrĩire ndegwa cia kũrĩma, akĩũria atĩrĩ, kaĩ andũ aya monete atĩa tondũ marakĩrĩra ũũ? Nao makĩmũhe ũhoro wa andũ a Jabezi, magĩkĩmũhe ũhoro ũrĩa merĩtwo, ũrĩa kuonekete, ũrĩa maiguĩte, makĩmũhe ũhoro. Number 6 Na rĩrĩ, roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ na hinya mũno, aigua ndeto icio agĩcinwo nĩ marakara mũno mũno. Number 7 Agĩkĩnyita ndegwa cia icoki rĩmwe, agĩcitinangia icunjĩ, agĩcitwarithia na andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtariumagara arũmĩrĩre Saũlũ na Samueli, ũguo nĩguo ndegwa ciake igwĩkwo. Nao andũ magĩkĩgwatwo nĩ guoya umĩte he Jehova, magĩkiumagara ta marĩ mũndũ o ũmwe. Ngai angĩrotũririkana ita-inĩ rĩrĩ, ũthamaki-inĩ ũyũ, mbara-inĩ ĩno ya Ngai, Ngai arotwathĩrĩria guoya nĩgetha twarahũke o mũndũ o mũndũ tũrũmĩrĩre ndungata ya Ngai, nĩgetha tũhote kũhũrana na tũhote kũrũa mbara. Twarahũke ta twĩ mũndũ kĩ, ta twĩ mũndũ ũmwe, tũtige gũthiĩ mũgayũkano. Ngai angĩrotũiguĩra tha, tũtige mũndũ gũthiĩ njĩra yake tondũ tũtihotana. Ngai tũiguĩre tha. Kiugo kĩoiga atĩa? Aha. Nao andũ magĩkĩgwatwo nĩ guoya umĩte he Jehova, magĩkiumagara ta marĩ mũndũ ũmwe. Nake Saũlũ akĩmatarĩra Bezeki, nacio ciana cia Isiraeli ikĩonwo irĩ 300,000 na andũ a Juda 30,000. 9 Nao magĩkĩra andũ acio mareketio kũrĩ o atĩrĩ, ĩrai andũ a Jabezi Gileadi ũũ, rũciũ rũciũ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte-rĩ, nĩguo mũkahonokio. Thiĩi mũmere. Na magĩtũmanĩrwo na makĩrekanĩrio. Nao arekio acio magĩgĩthiĩ makĩhe andũ a Jabezi ũhoro ũcio, nao magĩgĩkena tondũ nĩ maigua mageka atĩa, nĩ makahonokio. No matiũĩ ũrĩa Ngai arĩte karĩko na Saũlũ na Samueli. Tondũ ũcio andũ acio a Jabezi magĩkiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ tũkaroka kumagara tũke kũrĩ inyuĩ, mũtuĩke o ta ũrĩa mũkona kwagĩrĩire. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ makinya kĩraro-inĩ kĩa Amoni thĩinĩ, hĩndĩ ya ituanĩra rĩa arangĩri ao rĩa rũcinĩ makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte. Ngai arotũiguĩra tha. Tareke twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩiga atĩa? Atĩ rĩrĩa andũ aya a Jabezi Gileadi makorirwo nĩ thũ kana maharũkĩirwo nĩ thũ, reke njuge ũguo, rĩrĩa maharũkĩirwo nĩ thũ, tondũ thũ iharũkagĩra mũndũ ũtegwĩka atĩa, ũtekũmenya, magĩtwara kũrĩ o makĩmwĩra handũ ho tũnine no tũnine nginya itũra rĩrĩ, reke tũgĩe karĩko nawe. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Na rĩrĩa mamwĩrire ũguo, nake amerire atĩ tondũ thũ nĩ thũ, Ngai angĩrotũiguĩra tha. Atĩ thũ nĩ kĩ? Thũ nĩ thũ, na thũ ndĩrĩ ũndũ ĩtangĩgwĩka, na thũ ndĩrĩ handũ ĩtangĩingĩrĩra angĩkorwo nĩwe ĩkinyanĩrĩte nawe. Kinya ĩtigĩre nĩ yagũikia moko. Ngai ũngĩrotũiguĩra tha. Andũ aya marĩa maiguire guoya makĩra Ahazu Mũamoni, reke tũgĩũke kũrĩ we nĩgetha tũgĩe karĩko nawe, ũtige gũtũnina no nĩ tũrĩgũtungatagĩra. Nake amerire atĩa? Atĩ no mwĩtĩkĩrire karĩko karĩa tũngĩgĩa na inyuĩ mũkũrwo maitho make. Nĩ ũrona ruo rũu rwa gũkũrwo kĩ? Rwa gũkũrwo ritho rĩa ũrĩo. Atĩ no ti na ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ nĩgetha nyararithie Aisiraeli. No Ngai witũ ndahana ũguo, Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndahana ũguo, ĩrathũ Ngai ndahana ũguo. Ngai wa Isiraeli ti ta ũrĩa thũ iramuona, tiguo ahana. Mwathani arogocwo. Atĩ onakorwo nĩ tũharũkĩirwo nĩ thũ na tũkaigua guoya na igatũmakia na tũkenda kũgĩa karĩko na thũ, no thũ tondũ wa gũtũnyararithia ikenda karĩko karĩa ndĩrenda tũgĩe, nĩ ngũkũre ritho rĩa ũrĩo nĩgetha ngũnyararithie, ũtũre wĩ mũnyararithie. No Ngai wa Isiraeli tiguo ahana. Kiugo kĩoiga atĩa? Kiugo kĩoiga andũ aya rĩrĩa maiguire ũguo makĩmwĩra, aca, tũhe thikũ mũgwanja, watũhe thikũ mũgwanja tũthiĩ tũgacarie tũkaheane ũhoro ũyũ, twaga mũndũ wa gũtũhonokia nĩ tũgũka kũrĩ we na nĩ tũrĩgũtungataga na nĩ tũgwĩtĩkĩra tũkũre kĩ maitho na nĩ tũrĩgũtungatagĩra. Andũ aya magĩthiĩ makĩheana ũhoro. Ndĩrenda kuga atĩa to kiugo gĩkĩ twanakĩigua mahinda maingĩ na kĩanatuĩka ũteithio. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mathire makĩheana ũhoro ũyũ, nake Saũlũ nĩ kũinũka inũkaga oimĩte mũgũnda, atĩ akĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya mararĩrio nĩ kĩ? Andũ aya karĩ kĩmona, Aisiraeli aya karĩ kĩmona, andũ aya a bũrũri wa Kenya rĩ karĩ kĩmona. Ngai ũngĩrotũiguĩra tha. Andũ aya a bũrũri ũyũ karĩ kĩmonete, tondũ andũ othe no kũrĩra mareka atĩa? No kũrĩra mararĩra. Nake Saũlũ rĩrĩa aimaga mũgũnda akĩigua kĩrĩro gĩa Isiraeli akĩũrania karĩ kĩ, akĩona mũndũ gũkĩmwĩra ũrĩa gũthire, ũrĩa gũkinyire na harĩa rĩu tũrĩ. Ngai angĩrotũiguĩra tha, tondũ onakorwo nĩho tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Ngai witũ ndahana thũ ũrĩa thũ ireciria. Ngai ũyũ mwene bũrũri ũyũ ndahana ũrĩa thũ ituĩte, ndahana ũrĩa ithũ ithugundĩte. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya, Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ kĩhoti. Na to ũguo wiki, gũtiramakania kana twanaguoyohio tũgetwara kũrĩ thũ, tũgetwara kũrĩ o, kana ndũrĩ wona tũthiĩte ũkona mũndũ nĩ athire, nĩ akuire certificate tondũ atũire atarĩ wĩra, agathiĩ agatonya wabici, na tondũ nĩ wabici ĩno nĩ ya thũ, makagĩa karĩko, akerwo no wĩkire 1 2 3 nĩgetha ngwĩkĩre ũũ, nĩgetha ngwandĩke wĩra, kana nĩgetha ngwandĩkithie, kana nĩgetha ngũthomithĩrie mwana, kana mũtianona ona maũndũ mbeca iria ikoragwo irĩ ndute cianaga gũtũkinyĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wa meciria ma thũ. Ngai angĩrotũiguĩra tha. No nake Ngai witũ ndahana ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndahana ũũ. Atĩ rĩrĩa Saũlũ aiguire kĩrĩro kĩa andũ aya, akĩũria karĩ kĩgwĩkĩte, akĩmera atĩrĩrĩ, cokiai riboti kũrĩ ũcio mwĩrire ũguo, mũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ rũciũ ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte mũno, thiĩ mũmere atĩrĩrĩ, nĩguo makahonokio, matige wasiwasi, nĩguo mageka atĩa, nĩguo makahonokio. Atĩ rĩrĩa maiguire ũguo, rũciũ ihinda ta rĩrĩ rĩakũgĩte, riũa rĩhiũhĩte, to rĩrĩ rĩrakorwo rĩakanĩte, rĩrakorwo rĩakanĩte nginya ũkona ta rĩkĩrĩ atĩa, ta rĩikaikũrũkire, thiĩ ũmere nĩguo makahonokio. Atĩ rĩrĩa maiguire ũguo magĩkena, makĩroka kumũrũrũka. Rĩrĩa maiguire nĩ magĩa na mũhonokia, makiumũrũrũka matekũmenya agenda ya Ngai. Mwathani arogocwo. Matekũmenya agenda ya kĩ? Ya Ngai witũ. Matekũmenya meciria ma Ngai witũ. Ngai angĩrwo tũiguĩra tha. Ngai onakorwo twanatonya tũgĩcaria ũteithio gwa thũ Ngai, no gĩona tũkĩingĩra Ngai na tũkĩgĩa karĩko na thũ, Ngai tũiguĩre tha. Kũrĩa guothe twanaingĩra Ngai, gwa thũ, mawabici ma thũ, tũgĩcaria ũteithio tondũ nĩ tũmĩirwo, Ngai witũ angĩrwo tũiguĩra tha, tondũ Ngai nĩwe ũgũtũhonokia na tũrute thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo, tondũ Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ hinya. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa? Atĩ Saũlũ akĩrũĩrĩra Aisiraeli na akĩgiria mameneke na akĩgiria manyararwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrwo tũiguĩra tha, nĩgetha ndakae kũreke tũnyararithio, ndakae kũreke tũnyararwo, ndakae kũreke thũ ikene harĩa ikinyĩte, ndakae kũreke thũ ikene igĩciria atĩ nĩ nginya tũgĩe karĩko matuĩke 1 2 3 kana matũhinyĩrĩrie na ũndũ o wothe, tondũ Ngai witũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na nĩwe ũgũtũhonokia. Ngai angĩrwo tũiguĩra tha. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, twakũgoca mũno tondũ wĩ Ngai, twakũnenehia tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno na twatũgĩria rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ, we nĩwe ũgũtũkũra, mũthamaki wa thamaki bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai nĩwe ũgũtũkũra mũtũra muoyo, nĩwe ũgũtũiguĩra tha Ngai, nĩwe ũgũtũtigithũkania Ngai witũ na mahinya na mothamaki ma nduma marĩa magĩtĩire bũrũri ũyũ hinya Ngai, marĩa matũmĩte Aisiraeli mahinyĩrĩrio Ngai na mahinyĩrĩrĩke mũno. Mwathani Ithe witũ nĩwe ũgũtũhonokia na nĩwe ũgũtũruta moko-inĩ ma thũ Ngai. Mũthamaki wa thamaki ona akorwo kwana kinya mahinda tũgatonya itũra rĩa thũ Ngai, tũgatonya mawabici ma thũ Ngai, tũkĩenda ũteithio Ngai, tũiguĩre tha no tũrekere mũtũra muoyo, no tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. We wakũrire no kĩhonokia itũra rĩrĩ Ngai, honokia bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai, honokia matũra maitũ Ngai, honokia ciana citũ Ngai, honokia athuri aitũ mũtũra muoyo. Ithe witũ kũrĩa twanatonya kũkĩmainamĩrĩra Ngai, nĩgetha matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha matũthomithĩrie ciana Ngai, nĩgetha matũhe basarĩ mũtũra muoyo, tũhonokie tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩre tha Ngai, twanainamĩrĩra thũ Ngai, twanetonyereria kũrĩ o Ngai, mana twandĩka mawĩra Ngai, mana tũhinyĩrĩria Ngai, mana tũkua ũru Ngai, mana twĩka maũndũ meruo, mana twĩka maũndũ methoni, no ta ũrĩa tũraga muoyo tũhonokie twagũthaitha. Tũiguĩre tha Ngai, tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩre tha mũthamaki, theria magũrũ maya maitũ kũrĩa twanaingĩra Ngai, tũgĩtonyereria kũrĩ thũ Ngai, tũkĩgĩa karĩko nao Ngai, tũrute kuo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrute kuo mũthamaki tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanamainamĩrĩra Ngai nĩgetha tũrĩe na tũnyue, tũiguĩre tha mũthamaki. Ona kĩrĩa kĩanatonya nda-inĩ citũ Ngai, gĩ kĩa bũrũri wa thũ, gĩ gĩa itũra rĩa thũ, tũiguĩre tha Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ũgũtũhonokia kũrĩ maũndũ marĩa matũritũhĩire, kũrĩ maũndũ marĩa magĩtĩire bũrũri ũyũ hinya, kũrĩ maũndũ marĩa maritũhĩire bũrũri ũyũ hinya Ngai. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ karĩko karĩe mwathani, na nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkanĩirwo mwathani. Ithe witũ nĩgetha Isiraeli manyararithio mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, karĩko gaka twagathatĩria haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ithe witũ twakwĩnyihĩria mũno, twagũthathaia mũno Ngai, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũiguaga na ũgeka, na wĩ mũthamaki Ngai. Thamaka mũtũũra muoyo, thamaka Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ wa maũndũ marĩa marĩkanĩirwo Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ, ona kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ Ngai, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrĩkanagĩrwo, kĩrĩa kĩrĩkanĩirwo nduma-inĩ Ngai, nĩgetha Ithe witũ Aisiraeli manyararithio, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũririkane tondũ wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Nakuo kũrĩa Ngai mathĩna marĩa mothe Ngai manatũma tũinamĩrĩre thũ, manatũma tũtonye manyũmba ma thũ, manatũma tũtonye mĩgũnda ya thũ, tũinamĩrĩre kuo Ngai. Mũthamaki tũiguĩre tha kũrĩa tũhinyĩrĩirio Ngai, nĩgetha tũnyararĩke Ngai na indo nĩ citũ ici Ngai, tũiguĩre tha mũtũũra muoyo, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia Ngai na nĩ ndagũtũgĩria mũno, ndatĩĩa rĩtwa rĩaku rĩu inene rĩgakĩra marĩtwa mothe. Thiĩ na mbere Ithe witũ wa matu-inĩ na gũtwarĩria na gũtũruta na gũtũiguithia mũgambo waku Ngai, twerekereria moko-inĩ maku, tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, na wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai wĩ hinya. Na tondũ nĩ hĩndĩ ũgwete gũthamaka thĩ, thamaka mũthamaki wa thamaki, thamaka Ithe witũ wa igũrũ, thamaka nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Ũndũ ndakũhoya Ngai, tũhe maitho mekuona, tũhingũre matũ maitũ, nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai. Nao arĩa mũthamaki mangĩtonya marĩkanĩre na thũ Ngai, mehithanĩtie kũrĩa Isiraeli Ngai, ũroimbũrania ndeto ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũgĩtiganĩria harĩ we kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma kũgegania na maũndũ ma tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oya ithenya rĩaku nĩgetha wĩke ũrĩa ũkuona nĩguo ũtwagĩrĩire mũtũũra muoyo, na nĩgetha ũtwarĩrie ũrĩa ũkuona nĩguo twagĩrĩire, nĩ tondũ Ngai wa kũgegania mũno. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩkĩo ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Simameni. Tucokerie Ngai ngatho, twambararie Ngai witũ, twĩre mchungaji karibu. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha na Ngai ũyũ nĩ mwega na Ngai ũyũ nĩ kĩhoti. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke umbĩte ũthingu ta nguo. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, ĩni hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke ehumbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhotwo eyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ enyite ũhoro wa ma ta njũma ya ũthamaki. Nyũmba ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo Jehova gatũrũme nĩagakorwo Yũrũkĩrio nĩ ũhoti Arũhiũ rumĩte kanua Rwakanage ta kĩmũrĩ Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Nĩikamemendwo na ihiga Rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro Nakĩo gĩkamũtongoria Getĩkĩrwo agae muoyo Nakĩaregwo athiĩ kwa ngoma Ndũrĩrĩ ciothe Nĩikamemendwo na ihiga Rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro Nakĩo gĩkamũtongoria Getĩkĩrwo agae muoyo Nakĩaregwo athiĩ kwa ngoma Ndũrĩrĩ ciothe Nĩikamemendwo na ihiga Rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru Hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke Humĩte ũthingu ta nguo Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Nĩikamemendwo na ihiga Rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nĩakoya kĩhotwo eyohe Gĩtuĩke mũcibi wake Ningĩ nyiti ũhoro wa ma Ta njũgũma ya ũthamaki Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Nĩikamemendwo na ihiga Rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nĩendaga ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe Atĩ tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Niĩ ngwenda ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga Ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũwe Nĩ muoyo naguo Nĩwe waheire nĩwe ũngiragia Ũngĩthengia hinya waku ingĩtiga Ewe mũthenya Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega Maitho maku Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Ngũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage Ngai ũmenyage mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga Thank you. Thank you, Jesus. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũiganwo nĩ wega na thayũ wa Ngai. Thank you Pastor Catherine nĩ tondũ wa kiugo kĩu Ngai akũhũthĩra nakĩo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Maiki ici itekũhũthĩrwo nĩ ikahorio nĩ tondũ wa background. Bwana asifiwe sana. O muthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Haleluya. Na o ũndũ o wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi, na o ũndũ o wothe ũrĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ wĩra-inĩ kana twĩ igongona-inĩ rĩa kũhoera maguta, ũkaha brother Irũngũ, ũkaha brother Samuel Gathu Gathu Gathu, ũkahaha ũkahaha Mr John Kahĩgĩ mwarimũ, ũkahaha arũme acio nĩ aiganu, ũka Baba Maureen mwarimũ wĩ haha. Haleluya. Hey, na ĩyo ti njega. Bwana asifiwe sana. Na ĩyo ti kĩ o wĩho kĩrũgamĩrĩre atumia. Haleluya. Ndĩrenda ume kĩgongona-inĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrakũingata. Haleluya. Gũtũra noro wa manyamũkĩte maeni, matige mwathani wao matungatĩre maeni. Tĩngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Hĩndĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Twĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Na ndorĩa marĩtwa marugĩirwo nĩ Caitani makanyua na makarĩo. Nĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Twĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Na andũ arĩa marĩtwo nĩ marugĩirwo nĩ Caitani makanyua na makarĩo. Na nĩkĩo tũgũtũra na arĩa manyamũkĩte maeni. Matige mwathani wao matungatĩre maeni. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Nĩngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Hĩndĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Nĩngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Thĩna no kĩo kĩarĩ na Musa kĩotana Misiri. Tene twambararie imoka tũrume nyamũkano ĩno. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Haleluya. Ambararia moko manyu na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthambagia na ũgatheria thereria moko maya na ũthererie moko makwa, we mũrĩithi mwene hinya, we mũrĩithi mwene thayũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ndakĩneana moko-inĩ maku, na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. DJ ndĩrenda ũingĩre na nyĩmbo cigana ũna cia nũ ũtangĩigua kĩeha, haleluya, na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio kĩ nawe ona waigua rũkĩino rwa DJ ũgagĩtiga gũkĩrũgama ũguo, ona to ũkĩũmbwo nĩ nyoni mũtwe. Mũndũ nĩ ainagia gũtũ mũtwe hanini nĩgetha ahe athuri aya na atumia wĩra ũrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa. Sawa sawa. Na ũngĩkorwo wĩna hinya wa kũrũgama ũrũgame tondũ twĩ igongona-inĩ, na wakorwo ndũrĩ na hinya ndũkaigue wĩna thĩ, ndũkaigue wĩna kĩ, ndũkaigue wĩna kĩ, wĩna thĩna. Nĩ tũtũnganai wabici o ũguo mũrĩ, na hatikagĩe mũndũ ũkũra kana mũndũ ũkwĩongerera. Kahũra nĩ nĩ gacibuku wega. DJ ithogori na irĩma. Nĩkuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirio, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika okire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuohe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũria ũrĩ nĩ ũkanyona. Petero aria nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilato kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tagarũra mũtũngi ũcio, ta ũgarũre ũguo. Thank you, Lord. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maguta marĩa tũrahũthagĩra nĩ mathirĩte, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũgatũhotithia kũgĩa na maguta mangĩ merũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ hamwe na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatheinĩ, na athuri aya wamũra na watheria moko mao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twarehe maguta kĩgongona-inĩ. Ciugo iria tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie, ciugo iria tũgũkwarĩria ũtũthikĩrĩrie. Maya maguta nĩ manyararĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩ manyũrũrĩtio nĩ andũ aingĩ, ona kũrĩ metigithũkanĩtie namo. Tũtirĩ na thĩna na arĩa mekwĩruta maguta-inĩ maya, tũtirĩ na thĩna na arĩa mekũnyarara maguta maya, no tũtirĩ na mbara na arĩa megũkorwo na mbara na maguta maya. Na nĩ tondũ wa wĩra waku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatheinĩ, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra ũrĩa ngũruta reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha o harĩa ũrĩ ũke haha mbere, na ũngĩhota Kũruta iratũ ciaku na me kĩgongona-inĩ mũrute iratũ cianyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na muokoke haha ũguo raini-inĩ ĩno. Haleluya. Ngai akĩaria na Mũthamaki Daudi. Mũthamaki Daudi agĩtonya agĩikara handũ thĩ mbere ya Jehova, agĩkiuga ũũ: atĩrĩrĩ Jehova Ngai, niĩ ndĩ ũ, onayo nyũmba yakwa rĩ nĩ ndũ, atĩ nĩkĩo ũnginyĩtie o haha ndĩ. Ririkana Daudi acagũrĩirwo rũũru, na gũtirĩ mũndũ wecirĩtie atĩ nyũmba ya Samueli, nyũmba ya Jesse, sorry, no ĩririkanwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ wecirĩtie atĩ nyũmba ya Jesse no gũkorwo gũciarĩtwo mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ wecirĩtie atĩ nyũmba ya Jesse no gũkorwo kwĩ mwana ũrĩa ũtatĩĩtwo nĩ famĩlĩ akorwo agĩtĩĩo nĩ thĩ yothe nginya ũmũthĩ. Kĩnyararo kĩrĩa twananyararwo nakĩo mũthamaki wa thamaki, rũthũro rũrĩa ndanathũrwo naruo nĩ tondũ wa wĩra waku, ndarũneana na kũrĩ we Ngai wa igũrũ. Ruo rũrĩa ndanagerera nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani, we Jehova nĩwe ũrũĩ. Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ maitho-inĩ maku? Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ kĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki? Kaĩ niĩ ndĩ ũ mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani? Nyũmba ya baba ndĩoĩkaine, nyũmba ya maitũ ndĩoĩkaine. Jehova ona ti niĩ mũkũrũ kũrĩa njiarĩtwo, ririkana ndĩ mwana wa gatano, ndirĩ kĩene na ndirĩ ũndũ ndariĩ, no kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ thengio nĩ kũreka nyũrũragio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengio nĩ kũreka nyararagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa we, nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa maguta maya, we nĩwe ũĩ ũritũ na ruo rwa maguta maya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igongona rĩothe ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti nĩgetha nyonekane kana ndĩĩo nĩ andũ. Andũ Ngai kĩgongona kĩa mona mangĩgũtĩĩa gũtirĩ kũndũ magũkinyagia, no ũngĩtĩĩo nĩ igũrũ nĩ ũtwaranaga na andũ aku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tweiga moko-inĩ maku, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũtheru we mũtũra muoyo, tũiga we wĩ mũtheru mwene hinya, we mwene ũhoti wĩ mũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, twanaruta magongona meruo ũgatũririkana na ũgatũhotanĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ mwĩhokeku, we wĩ mwĩhokeku, wĩ mwene hinya, wĩ mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Githĩ tiwe waririe na Musa ũkĩmwĩra athure andũ 70 nĩgetha megaĩre wĩra? Nĩ ndegaĩra athuri aya Mwathani wĩra wa kũingĩria maguta kĩgongona-inĩ nĩgetha tũkĩmamũra na tũkĩmatheria. Nyamũrĩra athuri aya Ngai, nyamũrĩra atumia aya Mwathani, thereria kĩgongona gĩkĩ Ngai. Wĩoharũrũkagia mwaki, wĩoharũrũkagia hinya, reke ũtorania waku wonekane, reke wĩhokeku waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahitha atumia aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha athuri aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. We wĩgocithagia nĩ tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha. Daudi akĩaria agĩthiĩ mbere yaku Mwathani, akiuga niĩ kaĩ ndĩ kĩ, onayo nyũmba yakwa nĩ ndũ mbere ya maitho maku Ngai. Kaĩ gĩthĩrĩa kĩrĩ ũ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki? No nĩ ndakwĩnyihĩria we mũrĩithi wa arĩithi, We wonete nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani Ngai wakwa mũrĩithi mwega. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie, kĩrĩa ngwamũra wamũre, kĩrĩa ngũtigithũkania na maguta maya ũgĩtigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. No nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro, makaigua maro marĩa maenanagia. Eni tondũ woinga wa andũ arĩa maragia, acio rĩu matũire na kĩgera. Eni mathani marĩa Jehova, oi na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo na inyuĩ. Eni Jesu nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia. Eni Roho nĩoigago mũno, eni marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro. Thank you. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi agĩtonya agĩikara thĩ mbere ya Jehova agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ Jehova Ngai, niĩ ndĩ ũ, o nayo nyũmba yakwa nĩ ndũ, atĩ nĩkĩo ũnginyĩtie o haha ndĩ. Na rĩrĩ, Ngai, ũndũ ũcio nĩũwonete na maitho maku ta ũrĩ mũnyinyi, ũgagĩcoka kwaria ũhoro ũkoniĩ nyũmba yakwa wa ihinda iraya rĩrĩa rĩgoka thutha-inĩ. Ona ningĩ Jehova Ngai nĩũthurĩte atĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa anene mũno. Niĩ na niĩ Daudi-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩgĩcoka gũkwĩra makĩria ũkoniĩ maũndũ ma gĩtĩo marĩa niĩ ndungata yaku njĩkĩtwo? Nĩ ũndũ-rĩ, we nĩũnjũĩ niĩ ndungata yaku. We Jehova, tondũ wa ndungata yaku ona wa ũndũ ũrĩa wendete gwĩka na ngoro yaku, nĩkĩo wĩkĩte maũndũ macio manene ũguo, nĩgetha ũmenyithanie ũhoro wa maũndũ macio manene. Ugai ameni. Atĩrĩrĩ Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ona kana gũkagĩa Ngai ũngĩ tiga we, o ta ũrĩa ũhoro wothe ũrĩa twĩiguĩrĩire na matũ maitũ ũtariĩ. Ningĩ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ gũkũ thĩ rũtariĩ ta andũ aku a Isiraeli? Ugai gũtirĩ. O aya Ngai athire gwĩkũrĩra matuĩke rũrĩrĩ rwake kĩũmbe, nĩgetha wĩgĩre igweta maũndũ-inĩ manene ma kũmakania, na ũndũ wa kũingata ndũrĩrĩ cieherere andũ aku aya wakũũrire ũkĩmaruta Misiri. Kũgerera maguta-inĩ maya mwathani tũingatĩre ndũrĩrĩ iria irĩ ũhinga na wĩra waku. Kũgerera maguta-inĩ maya mwathani arĩa mekuga na mekũmorota ti ithuĩ morota nĩ anointing yaku morota mangiuga nĩ metigithũkania namo ciugo icio ciũrĩre rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani reke kiugo gĩaku kĩgĩe igweta, reke njage kũgĩa igweta no kiugo gĩaku kĩo kĩene kĩgĩe igweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Mũthamaki Daudi akĩrũgama akĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya ithe, thĩinĩ wa kũrĩa aciarĩtwo, akĩyaga akĩrũthĩrĩria mũciĩ wake rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa Paris, akĩona ũyũ wothe nĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩhokeku wa Ngai na riri wa Ngai. Akĩũria kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ atĩ nĩ tondũ nĩkĩo ũnjĩkĩte maũndũ maya ũnjĩkĩte? Kaĩ Ngai niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Kanitha ũyũ wambĩrĩirie andũ erĩ, rĩu nĩ ũingĩhĩte andũ magakĩra, nĩ ũrĩ na andũ nginya mabũrũri-inĩ ma na nja. Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ mwathani nĩgetha ũkorwo niĩ nĩ niĩ wĩkĩte ũũ? Naguo ũtugi waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamorekagĩrĩria nĩguo ndarekereria igongona-inĩ ciothe cia Theophilus Church. Mũndũ wa kwamũrania nĩwe ũkwamũka, nĩwe ũkwamũka. Mũndũ wa gũtũtigithũkania nĩwe twetigithũkania nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Johana mwendwa akĩrũgama mwanya-inĩ akiuga arĩa maregire maguta maya mamaregire nĩ tondũ tũtirĩ a ngwatanĩro. Maya maingatire Judasi metha-inĩ ĩrĩa yaikarĩirwo nĩ Jesu Kristo, agĩtigithũkania na kambĩ ya arutwo, agĩthiĩ kuoya mũkanda akeite, tondũ nĩ arĩtie ũhoro wa wendia wa maguta moime mbeca nyingĩ, maguta makĩmũnyarara. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndũkareke maguta maya manyararĩre andũ arĩa ndĩ nao, ndũkareke maguta maya manyararĩre athuri arĩa ndĩ nao, ndũkareke maguta maya manyararĩre atumia, anake, airĩtu na ciana arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma na nja, ona arĩa tũrĩ nao thĩ ĩno, arĩa othe matũthikagĩrĩria na arĩa othe matwĩroragĩra. Ndĩrenda gũkwamũrĩra maguta maya mwathani mũthenya barigici, na ciugo iria ngwaria ũtuĩke wa gũciuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndamũra maguta maya matuĩke ma kũruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthingu na ũtheru waku ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũnene waku ũtuĩke wa kuonekana. Ndatukania maguta maya mwathani makorwo marĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo hinya wa Ũtatũ Mũtheru wonekane thĩinĩ wa maguta-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maguta maya thikĩrĩria, ũngĩkahakwo mũrwaru agatuĩka wa kũhona, ũngĩgatũmwo ũtuange macoki ma ndaimono, ndaimono ciothe igatheka nĩ tondũ wa anointing ya matu-inĩ. Ũngĩgatũmwo maguta maya ũthiĩ wamũre athamaki, athamaki matigaconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maya ũngĩgatũmwo ũthiĩ wamũre athĩnjĩri Ngai o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, reke ũthĩnjĩri ũcio ũgakinyanĩra, naguo ũtugi na wega wa Ngai na riri wa matu-inĩ ũkorwo maguta-inĩ maya. Arĩa mangĩmorota nĩo meorota mathire. Nĩ twamamũra, nĩ twamatheria, nĩ twamamũra, nĩ twamatheria, na nĩwe ugĩte kĩrĩa tũrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia, kĩrĩa tũrĩamũraga nĩ ũrĩamũraga Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai maguta matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kĩrĩa tũkwamũra nĩ gĩkwamũrwo, kĩrĩa tũgũtheria nĩ gĩgũtherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Arĩa marĩnyararaga maguta maya maronyararwo nĩmo na manyararwo nĩmo mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra nĩgetha mamenye hinya waku Ngai na ũtorania waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtorania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai wonekane, hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni, semeni amen. Daudi akĩaria hĩndĩ ĩyo, mũthamaki Daudi agĩtonya agĩikara thĩ mbere ya Jehova agĩkiuga ũũ, ndĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 17 mũraini wa 16. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi agĩtonya agĩikara thĩ mbere ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ Jehova Ngai, niĩ ndĩ ũ? Tori ũguo, niĩ ndĩ ũ? Onayo nyũmba yakwa rĩ nĩ ndũ, atĩ nĩkĩo ũnginyĩtie o haha ndĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba yakwa nĩ ndũ, niĩ ndĩ ũ, atĩ nĩkĩo ũnginyĩtie haha. Mwathani arogocwo. Thutha wa Daudi kuona na gũtaũkwo nĩ Ngai ũmũkinyĩtie, haleluya, ndaiguire irumi iria rumagwo nacio nĩ Simei, ndamakirio nĩ ruo rũrĩa agerithĩirio thĩinĩ waruo nĩ Abusalomu. Ndamakire, Bwana asifiwe sana, nĩ mũthĩnjĩri Ngai kũmũgarũrũka ũrĩa watũrĩte amweneirie maũndũ, ũmweneire maũndũ. Yetagwo atĩa? Etagwo Ahitho. Bwana asifiwe sana. Ndamakirio nĩ Ahithofeli ona kũgarũrũka kĩgongona kĩa Ngai mũthenya barigici. Tũtigũconoka na tũtikũmakio nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũgarũrũkaga wa Ahithofeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Daudi ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa thamaki o nginya rĩrĩa matukũ make mathirire. Ahithofeli nĩwe wokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthĩnjĩri tondũ wa kũrĩa na kũnyua, no Daudi mũthĩgi wa ũthamaki athire onaguo nginya kaburi-inĩ, nginya mũriũ agĩikarĩra gĩtĩ wetagwo Suleimani. Ũthĩnjĩri wa Ahithofeli ndũratũmakia na tũtingĩwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũramakio nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa Ngai ahandĩte na ũrĩa Ngai arũgamĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toria kaĩ niĩ ndĩ kĩ nĩgetha ngorwo hana ũguo hana? Kaĩ niĩ ndĩ ũ nĩgetha ngorwo ndĩna kĩrĩa ndĩ nakĩo? Kaĩ niĩ ndĩ kĩ? Githĩ gũtirĩ andũ marĩ tũburi-inĩ na niĩ Ngai ndĩ muoyo? Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ na wanĩrĩre mũno uge rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kaĩ niĩ ndĩ kĩ atĩ ciana ciakwa ciĩ muoyo? Kaĩ niĩ ndĩ kĩ atĩ ndĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? Kaĩ niĩ ndĩ kĩ? Kaĩ niĩ ndĩ ũ? Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndamenya na nĩ ndataũkwo nĩ maguta marĩa moimire guoko-inĩ gwa Samueli nĩmo matũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre na ũthiĩ na mbere. Maguta marĩa mekuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kuma moko-inĩ maya makwa, kuma moko-inĩ ma ndungata ya Ngai, nĩ mekũndwara na nĩ mekũnginyia, na ndatũngana na mbara cia mĩthemba yothe. Kaĩ niĩ ndĩ kĩ? Nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩndũagĩrĩra, nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩhotanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩgoka ndĩ mũrwaru, hoerwo no ndĩhonaga. Ingĩgoka ndĩ muohe, hoerwo no ndĩrĩohorwo. Ingĩgoka hũrĩtwo na roho wa gĩkuũ, gĩkanjĩrwo kĩgongona-inĩ, no kĩrĩkanjwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩgoka ndĩ muohe macegera mothe ma ndaimono, maya maguta nĩ marĩtuangaga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamamũra ũmũthĩ na twamatheria na twamathereria wĩra mwega wa Ngai, wĩra wega wa Ngai. Arwaru mahone, arĩa mohetwo mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwĩtoro tero ũcio mũriganĩtie ũtokĩra we ũtarakĩanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tamwĩre tokĩra we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ugai ameni. Atirĩrĩri bũrũri rĩrĩa maũtiragĩrĩra, maũtiragĩrĩra na ruo na kĩeha na maithori. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũtuĩtwo mũtirĩrĩri wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndũgatheke rĩrĩa kũrarĩrwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa kwĩ riũa, haleluya, rĩrĩa kwĩ mbura, rĩrĩa gwĩ kũritũ, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ, ikara wĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkanorote rĩrĩa kwĩ mbara. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Ndũkanahũthie na ndũkanaire kĩrĩa gĩothe kĩroima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai akĩaria na Gideoni akĩmwĩra, we Gideoni, njamba ĩno. Gideoni akĩmũũria, niĩ njamba nyũmba-inĩ yothe ya Manase rĩ, nĩ ithuĩ athĩni, tũtirĩ handũ tũĩkaine, tũtirĩ handũ tũiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ twamũkĩrwo, no nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩahandĩtwo na moko ma ithe. Na gĩtũmi gĩa ithe wa Gideoni akorwo arĩ kĩgongona-inĩ kĩu, haleluya, nĩ tondũ arĩ matigari marĩa matigarĩte kwa Firaũni, marĩa marutirwo nĩ Musa ũkombo-inĩ. Ũguo nĩ arĩ na experience ya gwaka kĩgongona kĩa Ashera na kĩa ngai cia Baali, na nĩkĩo andũ mathiaga kwa Gideoni mũciĩ. No gũtiamakanirie, ithe wa Gideoni ndamenyete mũriũ nĩ aheanĩirwo igũrũ, ndamenyete mũriũ nĩ mwamũre gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona-inĩ kĩu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndamenyete Gideoni nĩ mũthure na nĩ mwamũre o hau gatagatĩ-inĩ ga gĩko kĩu kĩohoi-inĩ ũcio wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ndamenyete mũriũ nĩ nĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. No amenyire rĩrĩa moko ma Gideoni marutire igongona rĩgĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, akĩmenya rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwĩyonania kũrĩ nyũmba ya baba, ndĩmere ngai ici marahoya ti ngai, ngai ũyũ maratungata ti ngai, nĩ kũrĩ ngai ũngĩ ũnjũkĩire na njerera na njarĩria ndamũigua na mũgambo mũnene na ndamwĩonera na maitho. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kuonania hinya na ũnene wake. Igongona rĩa Gideoni mahinda marĩa rĩetĩkĩrirwo na ihinda rĩrĩa rĩamũkĩrirwo. Haleluya. Ũndũ wa mbere nĩ kũharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai ũngĩamũkĩra igongona rĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũharagania magongona mothe ma ndaimono, nĩ kũharagania wĩra wothe wa Saitani, nĩ kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. Na maguta maya ũthikĩrĩrie, haragania roho wa ũhinga, haragania roho wa rũthũro, haragania roho wa muku, haragania roho wa ũmaraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maya tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe, reke mamomore na moinange macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ nĩngũikara hamwe nawe, na nĩũkũhũra Amidiani ũmanine ta marĩ mũndũ o ũmwe. Tũrĩ anyinyi mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no thũ cia kiugo gĩaku tũgũciharagania tarĩ o mũndũ ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ cia kiugo gĩaku, thũ cia mĩĩrĩ ĩno itũ, tũgũcihũra tũcinine na tũciaraganie tarĩ o mũndũ ũmwe tu. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, kĩnyonie kĩmenyithia gĩa atĩ nĩwe ũraria na niĩ. Mwathani arogocwo. Ciama na morirũ ironekana igũrũ rĩanyu, nĩgetha mũmenye nĩ Ngai wĩ hamwe na inyuĩ. Ũhotani wa Ngai witũ ũronekana na maitho maya, hinya wa Ngai ũronekana thĩinĩ wanyu. Moko maya angĩkorwo manahunithia, matikũhunithia rĩngĩ, nĩ ũkwambĩrĩria kuona tofauti, nĩgetha Ngai a confirm nĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ Ngai hinya witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ngai gĩtuonie kĩmenyithia gĩa gũtũma tũmenye atĩ nĩwe ũrĩ hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tuonie kĩmenyithia nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumio. Ngai tuonie kĩmenyithia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩngwenda kĩmenyithia arĩa mekũnyarara maguta maya, reke manyararwo nĩmo. Arĩa mekũmorota, Jehova reke morotwo nĩmo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani, arĩa megũkĩorota nĩo meorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, kĩnyonie kĩmenyithia gĩa atĩ nĩwe ũraria na niĩ. Ndagũthaitha, haleluya, uga thutha wakwa, ndagũthaitha ndũkae kuma haha mũira wa njoke harĩ we, ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe, ndĩkĩige mbere yaku. Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ mũkuga. Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ngweterera. Ugai na hinya, nĩ ngweterera, nĩ ngweterera. Mwathani arogocwo. Ugai na hinya, nĩ ngweterera. Angĩkorwo mũraika wa Ngai nĩ areterera-rĩ, na agakirĩrĩria-rĩ, kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Nĩ ngweterera kuona ũkĩrũa mbara cia kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngweterera kuona ũkĩnduta rebo-inĩ ĩno ũndware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngweterera. Ugai nĩ tũgweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gideoni akĩaria na mũraika akiuga nĩ ngwetere kamũira wa wĩke atĩa? Kamũira ũthiĩ ũthĩnje ũrute kabũri rũa ũruge ũthondeke thathi. Mũraika agĩkirĩrĩria. Angĩkorwo igũrũ nĩ rĩrakirĩrĩria rĩ, kaĩ ithuĩ tũkĩrĩa? Ona niĩ nĩ ngũkirĩrĩria, ona niĩ nĩ ngweterera. Na gũtiramakania ũrĩa thũ ithugundĩte, gũtiramakania ũrĩa mbara ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, no Ngai ihe gweterera na ũhe gũkirĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgerera maguta-inĩ maya, Ngai nĩ ngweterera, Ngai nĩ ngũkirĩrĩria, Ngai nĩ ngweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũraika aikarĩte harĩa etereire, nake Gideoni agĩcũacũa, agĩthiĩ akĩyoera kabũri ka mwĩrĩ ũmwe, agĩthagathaga wega. Haleluya. Areciria mũraika nĩ mũhũtu, no mũraika ti mũhũ. Mwathani arogocwo. Gideoni agĩciria ta mũndũ wa Ngai. Kabũri kau gagĩthiĩ gakĩharĩrĩrio wega, gathubu gagĩkĩrwo wega, no nĩ harĩ na mũthĩgi ũrĩa warĩ na mũraika wa Ngai. Akĩorotithia thubu ũcio na nyama icio ihiga-inĩ rĩrĩa inene rĩa koine. Ihiga nĩrĩo rĩakirĩrĩirie gũkĩra Gideoni na gũkĩra mũraika wa Ngai, tondũ ona mwaki wokire igũrũ rĩa ihiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaki ũkiuma na igũrũ, Gideoni eroreire, akĩhingũka maitho, akĩmenya ti ũndũ wa kawaida. Ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ megwĩkĩka na matikara matambĩrĩirie gwĩkĩka, nĩgetha mũmenye na mũtaũkwo ũyũ nĩ hinya wa Ngai na ũyũ nĩ ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, nĩ ngweterera niĩ na nĩ ngũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngweterera na nĩ ngũkirĩrĩria. Uga na hinya, nĩ ngweterera na nĩ ngũkirĩrĩria. Angĩkorwo mũraika wa Ngai nĩ areterera rĩ, kawe wĩũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai tũteithie gweterera, Ngai tũteithie gũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ waku. Mwathani arogocwo. Uga na hinya, Ngai tũteithie gweterera, Ngai tũteithie gũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũraika akiuga nĩ ngwetere. Haleluya. Cio nĩ ũhoro wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ nyanĩrĩire. Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ngweterera mũira wa ũcoke gũka. Haleluya. Gideoni agĩtũnya nyũmba, agĩthĩnja kori, agĩgathondeka, ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ya eba ng'ima ya mũtu, agĩgĩkĩra nyama ciako gĩkabũ-inĩ, naguo thathi akĩwĩkĩra nyũngũ, akĩmũtwarĩra, akĩmũigĩra hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio. Ugai ameni. Na nĩma nĩ akirĩrĩirie. Irebe rĩgima rĩa mĩgate rĩgĩkarugwo rĩ. Haleluya. Githĩ ti ihinda iraihu? Mbũri ĩngĩgathĩnjwo na ĩrugwo, githĩ ti ihinda iraihu? Ũguo araika nĩ makiragĩrĩ, andũ nĩo matakiragĩrĩ. Ngai ndagũthaitha ũreke tũgĩe na ngoro ya gũkirĩrĩria na gweterera, nĩgetha kĩrĩa gĩ gitũ kĩrehwo moko-inĩ maitũ, na ndũkareke henie andũ aya nĩgetha mekĩre indo moko-inĩ makwa. Ndũkareke thiĩ kũrĩ andũ aya na wara nĩgetha mandongie niĩ. Ngai nĩ ngweterera, na mbegũ ĩrĩa ĩrĩhandagwo nĩ andũ aya nĩ ĩrĩmeraga mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio ciugo ciao gũtirĩ hĩndĩ irĩagaga tũgondu, tũmwatĩ, tũharika, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩagaga. Nyũngũ-inĩ cianyu gũtirĩ hĩndĩ irĩagaga thathi, ndiro-inĩ cianyu gũtirĩ hĩndĩ irĩagaga mũtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩa na gũkirĩrĩria na ũgĩe na gweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Ugai nĩ ngweterera. Bwana asifiwe sana. Kamũraigua ta mũngĩkoma? Tũkinyie hau. Eh? Akĩrĩ ona nĩtuoka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũthanju. Laini ya 21. Gatirĩ bũrũri ithathatũ. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova, ta thikĩrĩria, agĩtwaratwara rũthanju rũrĩa arĩ naruo guoko, akĩhutia nyama icio. Ugai amen. Ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Jehova areharehe rũthanju rũhutie igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte, moko maku nĩ marathime. Mwathani arogocwo. Na igongona rĩaku nĩ rĩtĩĩka. Bwana asifiwe sana. Agĩtwaratwara rũthanju rũrĩa arĩ naruo guoko, akĩhutia nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie na mũthia waruo, naguo mwaki ũgĩakana umĩte ihiga-inĩ rĩu. Naguo mwaki woimire kũ? Woimĩte kũ? Nĩ igongona araru. Mwathani arogocwo. Umĩte ihiga-inĩ rĩu ũgĩcina nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũgĩcina ũgĩcinina biũ. Nake mũraika wa Jehova akĩbuĩria na ndacokire kũmuona. Mwathani arogocwo. Mĩgate nĩ ĩrĩthira. Haleluya. Ngano nĩ ĩrĩthira. Ũtonga ũrĩa tũrateng'erania naguo no ũrĩthira. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ no irĩthira. No mũraika wa Ngai akĩbuĩria, tũrĩkorwo twamũkĩrĩte kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩothe rĩamũkĩrĩtwo nĩ Ngai, andũ nĩ megwatagĩra kĩrathimo, nĩ mamũkagĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wagĩtuko tũtongorerie rwĩmbo rũmwe. Na mũtikainwo na keyboard. O ũguo rwĩmbo rwa kĩroho rwa Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha. Ĩni kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ĩni ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Awenyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu, na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ĩni ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Ĩni wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu, na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ĩni ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Ĩni kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Tuge ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Ĩni goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro. Ĩni no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Tuge ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Thiĩ na mbere wa gĩtuko kawanoga. Wĩnyihie mũno rungu rwa Mwathani, Ĩrĩire muoyo wa Jesu na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte tuge ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabutha ĩni goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe tuge ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabutha aĩ gĩcunjĩ kĩhoke na gĩtarĩrio ũkai tũcire twenyũre ngoro ĩni tondũ ya kĩraha unjĩra nĩ kwemba amu ya nebera aingĩ marigwo ĩ ũngĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithorana gokinya mũthia tũra wĩ mwĩhokeku kinya mũthia ĩni aingĩ moragia ũhoro ĩni tondũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wenda ngakũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha ĩni twaheirwo roho cia ĩni hitho cia ithwaga tũguũragĩria ĩni ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ atĩ twĩgũithie imbere Ngai witũ ĩni twĩhumbeire mũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbeire ikũnio nginya ikũmĩre ĩni aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ tondũ matirĩ mawenjera wega ĩni no nĩ Ngai wenda gakũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha ĩni twĩgũithie imbere ĩni twĩhumbeire ikũhu mwĩtĩo wa ĩni tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbeire ikũnio kinya ikũmĩ ĩni no rũhuho rwana gĩte kĩmera no nĩ harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo atĩ gĩcunjĩ kĩhoke na gĩtarĩ ũiye ũkai tũcire twenyũre ngoro ĩni tondũ ya kĩraha unjĩra nĩ kwemba amu ya nebera aingĩ marigwo ĩ ũngĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja mateithorana gokinya mũthia tũra wĩ mwĩhokeku kinya mũthia atĩ ũngĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja ĩni tũroteithorana gakinya mũthia tũra wĩ mwĩhokeku kinya mũthia ĩni aingĩ moragia ũhoro umaga naku ĩni tondũ matirĩ ma wenjera wega ĩni no nĩ Ngai wenda gakũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha ĩni twaheirwo roho agĩtuĩka kĩmũrĩ hitho cia hithwaga tũguũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ ĩni twĩgũithie imbere ĩni twĩhurĩirie mũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ikũnio kinya ikũmĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnyitanire mũno, mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩa mũico nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa kwamũkĩra maguta. Nĩ kiugo kĩhũthũ no nĩ kiugo kĩritũ. Thĩinĩ wa Jeremia 33 verse 16 no 14 kũtambĩrie 14 no mũno mũno ndĩrenda tũnyite 16 and 17. Jeremia 33 kwambĩrĩria 14. Tathikĩrĩria wega. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngahingia ũhoro ũcio mwega njarĩtie ũkoniĩ nyũmba ya Isiraeli. Ugai ameni. Ona nyũmba ya Juda. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 15, matukũ-inĩ macio ona ihinda-inĩ rĩu rĩ, nĩngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, nake nĩagatuanĩra cira na kĩhooto ona ekanage maũndũ ma ũthingu gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Tondũ no Daudi ũkĩrĩ ũthamaki-inĩ. Sawa sawa. Tathikĩrĩria igue kamũraini ga 16. Matukũ-inĩ macio rĩ, Juda nĩ gũkahonokanio. Ugai ameni. Ona rĩo Jerusalemu rĩtũre rĩgangarĩtwo. Semeni amen. Narĩo rĩtwa rĩrĩa rĩgetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Ugai Jehova ũthingu witũ. Kamũraini ga 17, nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Ngai ndũkanareke ũthĩnjĩri ũyũ ona ndĩ kaburi-inĩ ũkaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanareke wĩra ũyũ ũhuke ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo. Ndũkanareke nyũmba ĩno yage kĩene, na ti arĩa mamĩcemaga na njĩra ya wara, nĩ arĩa ũheanĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndũkanareke. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Mũndũ ũrĩa ũrĩathana kĩgongona-inĩ gĩkĩ to nginya akorwo oimĩte kwa mbarĩ ya Kuria, to nginya akorwo oimĩte kwa mbarĩ ya Nding'ũri. We nĩwe wamũranaga, na we nĩwe ũthuranaga, we nĩwe ũheanaga ũnene, na we nĩwe ũheanaga ũtongoria. Mũthamaki ndĩho kana itarĩ ho, o toguo wehĩtire no kiuga, ndũkareka maguta ma Daudi maconoke, ndũkanareke magongona marĩa mothe ndanaruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ magatuĩka ma tũhũ, ndĩ kuo kana itarĩ kuo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai, na ũnene waku wonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũthamaki wa Daudi tondũ woimĩte moko-inĩ ma mũndũ waku ũgwĩtwo Samueli, ndwarekire maguta marĩa maitĩkire mũtwe-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kuma moko-inĩ ma Samueli matuĩke ma gũconoka. Gĩkĩ kĩgongona ndinakĩhanda moko-inĩ ma bamĩrĩ ona ĩrĩkũ, ndakĩhanda moko-inĩ maku, ndakĩhanda moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndinakĩhanda kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndakĩhanda moko-inĩ maku, nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhoti. Ndĩho kana itarĩ ho, ndĩ mũkũrũ kana ndĩ mwĩthĩ, kĩ moko-inĩ maku Ngai, na ndũkanareke gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthĩnjĩri gĩikarĩrwo na njĩra ya wara, tondũ ndũkĩhete na njĩra ya wara, ũkĩhete na ũndũ wa kũnyenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega na uge amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũthuri ambagĩrĩria kwaria tene. Sawa sawa? No ti kwaria rĩrĩa ũrakua. Mũndũ ambagĩrĩria kwaria tene rĩrĩa ena hi. Katiguo Mr. Kahege. Mũndũ ambagĩrĩria kwaria tene. Ugai amen. Ugai mũthuri nĩ aria. Na aria na kiugo kĩa Jeremia 33. Na mwanĩrĩre muge na aria na kiugo kĩa Jeremia 33. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Ndirĩ hĩndĩ ngaga mũndũ wa gũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkaga ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ hĩndĩ tũkaga gũtungata ona tũgĩthiĩ na mĩtirima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. No ngarũthagĩrĩria ũguo na itoimĩte magego ngoiga na kũrĩa nĩkuo ndambĩrĩirie. Haleluya. Na wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Igongona cianahandwo ikahandwo moko-inĩ ma famĩlĩ. No kũngĩkorwo ndanakĩhanda moko-inĩ ma famĩlĩ, Mwathani ndakĩhanda moko-inĩ maku, na gũtikanaga mũndũ ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ ndĩ muoyo kana ndĩ. Ugai amen. Haleluya. Ugai mũthuri nĩ aria. Na kũgerera maguta-inĩ maya Mwathani, o toguo taconorire nyũmba ya Daudi, ndũkanae gũconora wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwenda kuona ũrĩa mahana? Eh? Taigũrĩra haha, John. Tũgũtahia ũguo tondũ tũtitahagia maguta na ndahi. Nĩ mwaigua? Tũtitahagia na kĩ? Nĩ mwamenya ndahi nĩ ndũ? Ndũnamenya ndahi nĩ ndũ? O kĩrĩa tũhũthagĩra nokĩo tũtahagia na nakĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maguta matitahagio na kĩ? Matitahagio na kĩ? Mũtianĩrĩre, matitahagio na kĩ? Nĩ mũrona ta me matheru? Eh? Nĩ mũrona ta me mathaka? Nĩ mũrenda kũmanyita inyuothe? Bas. Na wahota kwĩhaka ũkehaka, niĩ ndirĩ na thĩna namo. Ndarekereria maguta merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũrathairwo ngũndwĩkĩre rwĩmbo igũrũ andũ aya mathirũkie maguta. Rũu nĩ rwa, rũu ti rwa maguta, nĩ atĩa? Rũu wakinyũkia kahora ũthiĩte kũ? Rũu nĩ rwa itonga. One. Nĩgetha mara manyu maikarage meiguĩte. Ithoyaga Mwarata maganire maraya gĩkinye mũthia theru ũkaurũke rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ nene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndaiuaga gũkũrana. No gũcaya nĩ atheru arĩa weonagia njĩra matigaikare ta mĩtoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno. Hĩndĩ ĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ, nĩguo mwatuirwo athamaki akũmũthamakagĩra. Ndungata ici mũmenyage wega ũtungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie na ũrĩa ũmenyaga mwĩnyihiei guoko-inĩ gwake kũu kũrĩ na gĩkeno kĩngĩ tiga arĩ ũcio mwene thayũ. Mwendi muoyo nĩakawona eyohania na Mwathani Tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩcarĩria nĩ tũkiugeni Haleluya tondũ atheru othe nĩ tũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo Ngai ereha motungata magacĩre Neha maguta make mũrĩkirie kinya mũthia atheru tũkahurũke mũkũrathimwo nĩ Roho kuga mũroheo ũũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte Aya nĩ atheru Mwĩhakei mwĩhakei biũ onagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa Haleluya abotige hatirĩ mũndũ ũrakũria kwĩhaka maguta githĩ ndiamaneana nĩ maguta me nĩ maguta merũ ĩ nĩ atĩa na inyuĩ kaĩ tũrĩ twakorwo na moru nĩ maguta kĩ mathiũrũke mũndũ mũndũ ũrenda ndũkaringĩrĩrie mũndũ sawa sawa ĩ ndũkaringĩrĩrie mũndũ ona ndirĩ mũndũ thaithagĩra maguta sawa sawa si mnajua hivyo ona ndirĩ mũndũ thaithaga hono tondũ ũkahĩa wĩ wiki niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ kũhunjĩria andũ meri mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana irũngũ rĩu taina rwĩmbo rũngĩ rũtarĩ rwa gũkinyũkia o kahora ũyũ nake atũtwaraga o kahora Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo Ciama cia Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mambatĩte ma ngoro iria thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩrwo thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ no nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Rũragia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩtana ũhoti wake. Daudi nĩtinagio thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuuria. Ithondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ Ingu Daudi nĩtinagio thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuuria. Gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu Ingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na Ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, aũrĩmĩre na aitĩrĩrie thumu. Ngũria nĩĩgatuĩka maciaro. Nĩokire na ĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Hallelujah. Ciana citũ ona cio ikĩamũkagĩra maguta merũ, mwarimũ nĩ egũcugurika nao. Nĩ twambararie moko maitũ na igũrũ, twerekerie maguta maya kũrĩ andũ arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa angĩ othe maratwĩrorera me kũrĩa marĩ. Ngai witũ amarathime, na rĩrĩa megũka Kenya, haleluya, no tũkũmehokera no iting'i ĩrĩkũ, ona me kũraihu na gũkuhĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga no tako ũrĩa mũkũmarathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro cianyu, ũndũ ũcio nĩ ũkwamũkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. He mũndũ tanamũkĩra maguta? He mũndũ twĩnake ũtanamũkĩra maguta nĩ ũndũ wa gĩtũmi hihi gĩtiganĩte? Ndĩ mũndũ nĩakorwo na gĩtũmi kĩa ngoma, to nginya gĩkorwo gĩ kĩega. Itũmi no nyingĩ, no ũkorwo nakĩo kĩa ndaimono, na no tũkũmenya harĩa mũkinyanĩtie na ndaimo. No inyuĩ inyuothe githĩ mũtiamũkĩra? Mũtikĩamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ambarariai moko manyu na igũrũ, muge thutha wakwa. Andũ arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Twathĩrĩria anointing ĩno ĩmũkinyĩrĩre harĩa mũrĩ. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone, arĩa nyamarĩku manyamarũrwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ambararia moko maku rĩngĩ wega, kana wanoga narua ĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, nĩ tũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona ritũ rĩa maguta twarĩtheria na twarĩamũra mbere ya andũ othe mũthenya barigici, andũ othe makĩrĩonagĩra. Gũtirĩ igongona rĩarutwo na nduma. Twathĩrĩria anointing ĩno ĩmũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩa mũgũka Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo kĩhumo kĩa makanitha mothe, nĩwe nyina witũ. Muoka na thayũ nĩ mũrĩamũkagĩra thayũ, muoka na hinya wa Ngai mũrĩamũkagĩra hinya wa Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na mwamũkĩre anointing ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathĩrĩria maguta maya moko-inĩ manyu, ũtũũro-inĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũmwendete andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja. Amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũmwendete andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa tũnyitanagĩra nao, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ kũna. Ngai witũ amũririkanage, Ngai witũ amũtũrie, Ngai witũ amwĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 53 mũraini wa mbere, no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ? No wĩtĩkĩtie ũhoro wa maguta maya? Kiugo kĩa Ngai kĩraria atĩa ũhoro wĩgiĩ maguta? No wĩtĩkĩtie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrutanaga kana marĩa twaragia ũhoro wamo? Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ, ndĩarĩ kĩrorerwa ona kana ĩgathakara ona atĩa. Na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Nĩ yamenirwo ona ĩkĩregwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kĩeha ũrĩte thĩna, ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ na akamenwo nĩo na tũtigana kũmũtĩĩa. Isaia araria ũhoro wa Jesu Kristo. Kũmenwo nĩ tũkũmenwo, nĩ tũkwaga gũtĩo, nĩ tũkwaga kũiyũkio, no igũrũ rĩtigũtũhitha ũthiũ warĩo. Ngai ũrĩa twendete ndegũtũhitha ũthiũ wake. Nĩ nguorotwo, nĩ ngũnyararwo, nĩ ngũkĩrĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ ngũthiĩ na mbere na kuongongerera kiro, tondũ icio nĩcio irio cia mũgendi. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tũrũge thĩinĩ wa Isaia 53 tũingĩre harĩa kamũraini ka 7. Nĩ ahinyĩrĩirio, no rĩrĩ nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua. Akirire o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki gagĩthiĩ gũgĩthĩnjwo, agĩgĩkira o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiraga ki ĩrũgamĩte mbere ya mĩmuri guoya. Ti itherũ ndaigana gũtumũra kanua. Ndũkae gũtumũra kanua wĩyũrĩrie. Kira. Mwathani arogocwo. Gĩa na ngoro ya kwĩnyihia, gĩa na ngoro ya gweterera, gĩa na ngoro ya gũkira. Igũrũ nĩ rĩkũrũthĩrĩirie, igũrũ nĩ rĩkũrũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa mbara ciaku ciaingĩha mũno, Tiga gũtumũra kanua wĩyũrĩrie, tiga gũtumũra kanua gaku wĩyarĩrĩrie. Ndũrabatara gwĩka kambĩni kũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. Ũrabatara kwĩneana harĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ wahinyĩrĩirio na no kwĩnyihia enyihirie. Ũyũ wekirwo maũndũ methoni no no kũnyiha anyihire. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩitũrũra harĩ Ngai. Wĩnyihĩrie Ngai. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ũtumũre kanua gaku warie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩa igongona rĩrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũrĩa ũgũteithio kũhoya ũikarĩte, ũhoye ũikarĩte guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wateithio gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩaku, coka gĩtĩ-inĩ gĩaku. Wateithio gũturia maru, turia maru, no tige ũgũta wa mahoya wa kũhoya ũturĩtie maru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia, nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana harĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩhotha harĩ Ngai, na ihinda rĩa kwarĩria ngoro ici citũ. Rekei twĩnyihie ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũkũgerera mĩigua-inĩ, nĩ tũkũgerera njũĩ-inĩ, nĩ tũkũgerera mĩaki-inĩ, no wona twenyihĩria Ngai ũyũ mũtũra muoyo, mbara citũ ciothe Ngai nĩ egũcirũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tumũra kanua gaku ũtegwĩtigĩra, nĩ tondũ Jesu nĩ ahinyĩrĩirio, no rĩrĩ nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua, akirire o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki gagĩthiĩ gũthĩnjwo, agĩgĩkira o ta ũrĩa kagondu gakiraga ki karũgamĩte mbere ya mũkamuri guoya. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraheana ũhoro wake. Ngai mwĩnyihia, Ngai ũtarĩ mwĩyũrĩria, Ngai ũtarĩ ũru na mũndũ, Ngai witũ mwagĩrĩru, maũndũ-inĩ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thayũ ũrogĩa thĩinĩ wanyu, gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa thĩinĩ wanyu. Nĩ ahinyĩrĩirio, no rĩrĩ nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua, akiririo ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki gagĩthiĩ gũgĩthĩnjwo, agĩgĩkira o ta ũrĩa kagondu gakiraga ki karũgamĩte mbere ya mũkamuri guoya. Ti itherũ ndaigana gũtumũra kanua gake, eyũrĩrie, eyarĩrĩrie, nĩ tondũ arĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrotũrio nĩ Ngai na mũtũrio nĩ thayũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ya kũnyiha nĩ ya Ngai, ngoro ya kwĩyambararia nĩ ya mũhuro wa riũa, ngoro ya mwĩtĩo ti ya Ngai witũ. Jehova Ngai ũrĩa twendete ndendete kwenyũrĩrwo ngoro, ndendete kwenyũrĩrwo ngoro, nĩ tondũ Ngai witũ endete ngoro ĩnyihagia, ngoro ĩyumĩranagia nake agatwarana hamwe nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wanĩrĩre, warie kiugo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ũririkane ndungata cia Ngai, ũririkane igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩre Ngai witũ atũhotanĩre, na Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waririkana na rĩtwa Ngai akũrathime, waririkana kĩgongona gĩkĩ na rĩtwa Ngai akũrathime, nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tumũra kanua gaku thaithanĩrĩre wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, nĩ wĩra wĩhĩtĩirwo, nĩ wĩra ũhĩtĩtwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, hinya wa gũtoranio kuma harĩ Ngai, hinya wa kuohoranwo kuma harĩ Ngai, hinya wa kũhonanio kuma harĩ Ngai. Thakame ya Jesu Kristo ithuĩ nĩ tũiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kweherio eheririo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio mũno, na agatuĩrwo cira ũru hatarĩ kĩhoto. Naho ha ũhoro wa andũ a rũciaro rwake rĩ, nũ thĩinĩ wao wegeragĩria atĩ athengirio oime kũrĩ arĩa matũraga muoyo? Nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ akwa. Ruo rũrĩa Jesu agereire thĩinĩ wa ruo agereire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, Agereire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, agereire nĩ tondũ waku kĩũmbe. Ũguo nĩ ihinda nawe wĩnyihĩrie Ngai ũyũ, ũmenye ruo rũrĩa kĩgongona kĩngĩgerera thĩinĩ waruo kĩragerera nĩ tondũ waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai arokũririkana, Ngai aromũhotanĩra, Ngai aromũiguĩra tha, Ngai aromũririkana hamwe na ciana cianyu, Ngai aromũkuithia mũrigo wa kũhoera wĩra ũyũ, Ngai aromũigĩrĩra mũrigo ũyũ ciande cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, Ngai witũ amũririkane, Ngai witũ ohore arĩa mohetwo, Ngai witũ ohore arĩa marĩ na mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Thank you Lord. Ũrĩ o hau ririkana nyũmba yaku, ririkana bamĩrĩ yaku, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aroririkana nyũmba yaku, Ngai aroririkana ciana ciaku, Ngai aroririkana mũthuri waku, Ngai aroririkana mũtumia waku, Ngai aroririkana andũ aku arĩa mũciaranĩirwo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromwĩka maũndũ mega, Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũririkane andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, Ngai aromuohora, Ngai aromũhonia arĩa mũrwarĩte, Ngai aromũririkana. Tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai imũkinyĩrĩre mũrĩ kũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũririkane na amwĩke maũndũ mega. Thank you Lord. Rũgama na magũrũ maku, wambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ. Thank you Lord. Rũgama na magũrũ maku, rũgama na magũrũ maku. Thank you Lord. Thutha wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kũnyarirĩka mũno, atwarirwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki wetagwo Pilato. No ndamakirio nĩ ũthamaki wa Pilato, ndamakirio nĩ ngumo ĩrĩa Pilato arĩ nayo, ndamakirio nĩ ũtonga ũrĩa Pilato arĩ naguo. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Johana 19 kamũraini ga 9, agĩtonya rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ya gũcirĩrwo, akĩũria Jesu atĩrĩ, ũrĩ waku we? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ waku we? Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, Jesu ndaigana kũmũcokeria ũndũ, ndũgacokie ũndũ, wĩkirĩre ki. Mwathani arogocwo. Pilato agĩtũkũyana, akĩrigwo kamũndũ ũyũ atariĩ atĩa, kataramenya niĩ nĩ niĩ mũthamaki, niĩ nĩ niĩ mwene hinya, nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Pilato akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria kĩa matharau, na nĩ amũiguĩte na nĩ amũmenyaga, ndũkamake nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũngĩnyũrũrio, ndũkamake nĩ ciũria iria ingĩũrio cia ũrimũ. Bwana asifiwe sana. No wĩkirĩre ki. Johana 9 kwambĩrĩria 9, agĩtonya rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ya gũcirĩrwo, akĩũria Jesu atĩrĩ, ũrĩ waku we? No rĩrĩ, Jesu ndaigana kũmũcokeria ũndũ. Tondũ ũcio Pilato akĩmũũria, kaĩ ũgũkĩrega kũnjarĩria? Kaĩ ũtoĩ ndĩna hinya njuge wohorwo, na ndĩna hinya njuge wambwo mũtĩ igũrũ? Bwana asifiwe sana. Uga ameni. Semeni amen. Haya, ngũcokerere rĩngĩ. Johana 19 kwambĩrĩria 9, Agĩtonya rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ya gũcirĩrwo, akĩũria Jesũ atĩrĩ, ũrĩ wakũ we? No rĩrĩ, Jesũ ndaigana kũmũcokeria ũndũ. Andũ arĩa marĩ na Ngai nĩ andũ a gũkirĩrĩria, nĩ andũ a kwaga kwaria mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ matarĩ na mwĩtĩo thĩinĩ wao, nĩ andũ a gũkinyĩrĩrio na makinyĩrĩrio na mahatĩrĩrio magakirĩrĩria tu. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mwĩtĩo wa Pilato. Tarora mũndũ ũcio mwĩre mwĩtĩo wa Pilato. Mwĩre na ndarora rĩ, ndĩrona Pilato tarĩ cousin yaku. Mwĩtĩo ũcio wĩnaguo waga kũũiga thĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ndarũthĩrĩria rĩ, we nĩ mũwaina na Pilato. Ai, Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩkinya level ĩyo ya mwĩtĩo to tũrĩ ohore nĩ thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Tũrĩ ohore nĩ hinya wa Ngai na tũrĩ otoranĩrie. Na nĩkĩo kamũraini ga 10 Pilato aretĩĩa. Ugai nĩ ihinda rĩa Pilato gwĩtĩĩa na kũhiũria ciande. Andũ aya athamaki maragia makĩhiũragia kĩ? Kwatarakĩmenya niĩ nĩ niĩ. Niĩ nĩ niĩ gĩthire wa nding'ũ na ndihakagwo kĩ? Mwanyonete kĩ? Ũguo nĩ mũĩ ũrĩa mwĩtĩaga. Mĩario ĩyo rĩ, no tayo Pilato mara. Mwathani arogocwo. No tayo athamaki acio mara. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩyo rĩ, no yo andũ makoragwo nayo tũnua-inĩ twa tero ũcio mũrĩgenti ĩkoragwo ĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩra Jesu, tondũ ũcio Pilato akĩmũũria, haleluya, kaĩ ũgũkĩrega kũnjarĩria? Na nĩ ũru kwanja mũthamaki arĩirio nĩ mũndũ akamũkirĩra. Githĩ ti ũru? Kaĩ ũgũkĩrega kũnjarĩria? Kaĩ ũtoĩ ndĩ na hinya njuge wohorwo, na ndĩ na hinya njuge wambwo mũtĩ igũrũ? Jesu akĩhingũria maitho muone wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩ nũ ũcio wĩna hinya gũkĩra baba? Akĩhingũria maitho amuone ta kũra maitho kenyone Pilato wega. Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ ũyũ ena hinya. Na Pilato akĩheo thamaki rĩ, Jesu aikarĩte o haha guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. No Pilato ndaramuona, no Jesu nĩ arona Pila. Ũguo Jesu nĩ aramenya ũthamaki ũgayagĩrwo kwao mũ. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩhingũria maitho na nũ ũcio. Haleluya. Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũngĩrĩ na hinya ũnjĩke ũndũ ona ũrĩkũ ũtangĩhereirwo igũrũ, na tondũ ũcio ũrĩa wĩhĩtie mũno nĩ ũrĩa ũneanire kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Wathoma thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe mũraini wa 17, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkĩhota gwĩka ũtaheanĩirwo igũrũ? Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ ũngĩkĩamũkĩra gĩtaheanĩirwo igũrũ? Nĩ ũtungata ũrĩkũ ingĩhota gũtungata itahereirwo igũrũ? Mwathani arogocwo. Nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩhota kũruta itahetwo ũũgĩ wa igũrũ? Mwathani arogocwo. Na rĩu magongona maitũ twĩmarutaga mũthenya barigi, tondũ tũtikwenda kũhĩnga kĩ mũndũ, tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ eri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũruta igongona mũthenya kĩ? Ongorwo nĩ maguta tũkamamũra mũthenya kĩ? Nĩgetha ũgatuĩka mũira. Niĩ nĩ ndeyoneire na maya makwa marĩraga makĩamũrwo, magĩtigithũkanio na ũici na ũmaraya, magĩathĩrĩrio kũhonania. Niĩ nĩ ndaigui na gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa kũmũkararia onamo mamũkara, mũndũ wa kũmorota onamo mamuoro, mũndũ wa kũmanyarara onamo mamũnyara, mũndũ wa kũmatĩa onamo mamũtĩ. Daudi atĩĩa maguta ma Samueli. Haleluya. Ihĩĩ cia nyina ciageririe kuga Daudi nĩ mwĩtĩi na ndaigui, ndaiguire nĩ matũ. Ona ithuĩ tũtiraiguaga nĩ ma, nĩ kũmenya kĩrĩa gĩ thĩiniĩ na kĩrĩa gĩtwamũrĩte. Mwathani arogocwo. Eliabu athire kwĩra we Gidi, we Daudi, we nĩ njũĩ wĩ mũndũ mwĩĩ mũno, ta rĩu ũkire gũkũ kwĩganithia. Daudi narĩ ona tũhiga twake tũtano. Haleluya. Tinda hau ũkiuga kwĩgani, no ũndũ ũrĩa njũkire gwĩka no ndĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Daudi tagũthaitha tafadhali coka na thutha, tondũ na gũtirĩ mũndũ wa kiro ciaku ũngĩhota kũng'eng'ana na kĩmũndũ kĩrĩkũ. Ti kiro ĩra ũcio mũriganĩtie, ti kiro, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ti katambi kararũa na Goliathu. Ona ti igweta rĩrarũa na Goliathu, ti ngumo. Haleluya. Nĩ anointing ĩrĩa yoimire moko-inĩ ma Samuel. Bwana mwathani arogocwo. No thiĩ ũcoke na thutha ndũgathiĩ gũtũcambithia tondũ we mũndũ ũgwĩtwo Daudi wĩ mĩtugo mĩũru mũno, arabu ũrĩaga ũru ũkĩitagĩrĩria gũkũ nĩ ũgũtũconorithia. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndikũinũka Goliathu atagwĩte ũguo gũtigwo na inegene rĩa mwathani arogocwo. Ũgũtigwo na inegene, ũgũtigwo na rũitho, ũgũtigwo na muku. Bwana asifiwe sana. Ũgũtigwo na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Alafu kĩmũndũ kĩu kĩa Daudi nĩ mũndũ iria ciĩ njuku ũmenye no ngũthiĩ kwĩra baba we maũndũ marĩa twĩkĩte gũkũ. Thiĩ ũkoige. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie thiĩ ũkoige. Thiĩ ũkoige. Thiĩ ũkoige. Mwathani arogocwo. Atĩ gũkwĩragwo atĩa? Thiĩ ũkoige. Mwathani arogocwo. Thiĩ ũko. Hallelujah. Daudi tamaka ma very serious. Now I'm very serious. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndagũthaitha ndũkae gũconorithia nyũmba itũ. Ndiraigua nĩkĩ? Haleluya. Tondũ moko makwa nĩ mamũre na maguta maitĩkire mũthenya barigi. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩkĩrutwo rĩ, warĩ igongona rĩkĩrutwo warĩ kũ? Mwathani arogocwo. We mũũgĩ rĩ, ũtaconoraga nyũmba ya thoguo rĩ, waregete gũitĩrĩrio maguta nĩkĩ? Haleluya. Rĩu ta reke ngĩkwĩre, ũkĩendaga na ũtekwenda, ũyũ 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 nĩwe maguta maitĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo akorwo nĩ ũraira ngoro ũire tene, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩ weterere nginyie mĩaka 140 na ndiũĩ kana we nĩ ũgũkorwo ho tondũ wa rũitho rwaku rũgũtũma ũkue narua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pilato agĩtĩĩa na akĩgũtha gĩthũri, ko toĩ niĩ ndĩ na hinya tondũ niĩ nĩ niĩ mũthamaki ũrĩa mũnene gũkĩra Herode. Ndaiga ndikwarĩria Herode, ndimwaragĩria. Jesu akĩhingũria maitho wega atĩ haiya, nĩ ũru kũdeal na kĩrimũ kana kũdeal na mũndũ mũũgĩ ũgĩtua wĩmũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkwenda kũgoca Ngai? Mũrĩ o hau mũrĩ, mũtikĩgoce Ngai. Niĩ ndĩkirie na inyuĩ. Rĩu ndakĩria hau ngũmũhe maũndũ makwa, nyanjie kũmwĩra ndĩna mũgũnda ĩka cigana. No tungata ũrĩa Ngai ekũrekereirie nĩ warĩ. Njoke nyambĩrie kũmwĩra mũtumia wakwa hana atĩa, na nĩ mũmũ. Ndĩmwĩre John wakwa ena kiro cigana, na nĩ mũĩ wega nĩ mũri. Bwana asifiwe sana. Rĩu handũ ha matũhũ kĩgongona-inĩ na igongona nĩ rĩthirire rĩ, Ngai ndakĩmũrathime mũtikĩgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Jehova mwathani kuma Rĩu no mume na haha ũguo, hingũra haha. Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. No wĩna Ngumo cia na haha. ũgociro ũcokerera, tuge ngumo na ũgociro ũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro ũcokerera. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro ũcokerera. Rĩu nĩmenyete arĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa ũtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgociro ũcokerera. Tuge ngumo na ũgociro ũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro ũcokerera. Mwathani nĩwe riuma rĩakwa. Ona igũtũkĩra nowe mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Ngumo na ũgociro ũcokerera. Ngumo na ũgociro ũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro ũcokerera. mũgate makĩmũmenya. Akiwa na igũrũ. Yakwa na gĩkeno gĩakwa, ikeno mũgate rũgendo-inĩ, nawe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ. Kahingũka maitho, tũrĩa arutwo makinya maũ, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ũkĩona na arĩa matinagia. Ngai mũnene. Ngai mũnene. Ngai wĩ hinya. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Bendera yake Yesu sasa inapepea. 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 Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, tunaenda. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra Thakame ĩitĩka matio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. No ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira ngũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ũrĩirie ngoro yakwa, ũrĩa tũraga muoyo tondũ wa guo, ũrĩirie ngoro yakwa. Amore mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe. Amore mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe. Ngoro yakwa ĩgĩka ngoro yakwa ĩgĩka kwenda kwenda mathayũ makwa Amore mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe. Amore mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe. Ũciarĩtwo nĩ Ngai irĩ ũndũ ona mwagĩthitangĩrwo mwana wa Ngai gũtirĩ ũndũ Ono mwagĩthitangĩrwo. Ngai ũrĩ mwega. Amore mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega. Amore mwĩhokeku tũraria na niĩ matukũ makwa mothe. Nĩgũkena nĩgũkena Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrĩ. Tiga nĩwe tũkĩrĩ kũ. Nĩgũkena nĩgũkena. Nĩgũkena nĩgũkena. Nĩgũkena nĩgũkena. Nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwĩnyihĩria mwathani ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa roho waku mũtheru nĩ thengio nĩ gũtũkinyũkithia mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ haha ũtũkinyanĩirie Jehova ithe witũ hinya na ũhoti heanagwo moko-inĩ maku Jehova nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩra na njĩra ya mwanya thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũhũthĩra na njĩra ya kũhũra rũhĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa wahũthĩra na njĩra ya magũrũ make mwathani kũrũgama tu ithenya-inĩ rĩa kĩgongona baba Ngai ithe witũ ũraharũrũkia kĩrathimo gĩaku thengio nĩ tondũ wa ũrĩa wakũrũgĩra thengio nĩ tondũ wa mĩhũmũ warutĩrwo nĩ andũ aya Jehova thengio nĩ tondũ wa moko wambararĩrio thengio nĩ tondũ wa ũndũ wothe wekĩrwo nĩ ũndũ wa gũkũgoca mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ ciaku mwathani reke ithuĩ twagwo ho wonekana mũthamaki wa tha na wa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ithe witũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtangĩtuonia mwathani nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo thĩinĩ witũ ũgatũhotithia gwĩka ũũ Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku twagũtĩa twakwambararia tũgĩgũthaitha tuamũkĩre igongona rĩrĩ mwathani rĩa ũkinyĩra na mũtararĩko mwega mwathani ũringane na tha ũtũiguĩre tha ũkinyĩra mũtararĩko mwega baba ũringane na kĩrathimo no tũharũrũkĩria kĩrathimo nĩ tondũ ũratwĩra rwĩmbo nĩ kĩhoti tũngĩrũina wega mwathani atĩ no rwĩke maũndũ manene mwathani ithe witũ ũro confirm kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima athuri anake na airĩtu ciana nini cia tũĩ na tũirĩtu wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani harũrũkia kĩrathimo gĩaku nĩ thengi nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthire twamũiga moko-inĩ maku mwathani twamũhitha wega-inĩ waku Ngai nĩ thengi nĩ tondũ wa wĩra mũritũ ũmũhete nĩ thengi nĩ tondũ ũmwĩhokeire baba ũkĩmenyaga nĩ egũtoria nĩ tondũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩake we nĩwe mwĩhoko wake baba ndarabatara arĩa me thutha wake atĩ nĩgetha mamũnyitĩrĩre no arabatara hinya waku Ngai arabatara hinya waku mwathani arabatara ũcamba waku Ngai ũramwĩkĩra ũndũ ũyũ mwathani nĩ tondũ wĩ wa magegania kĩrĩa ngoro yake ĩrirĩirie kĩrĩa abatarĩte mwathani ũriku wa ngoro yake nĩ ũĩ mwathani tũtingĩũmenya Jehova na tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ũramũrathima we mwene ona bamĩrĩ yake mwathani twamahitha wega-inĩ waku nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku marĩithagie riumagarĩro na ihũndũkĩro nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtui nĩ thengi nĩ tondũ wa twana tũtũ mũhete Theophilus Churches andũ ciothe ciarũma mwathani twetia rũirigo rwa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩthiũrũrũkĩrie igongona ici ciothe arĩa me thĩinĩ wa Kenya ona arĩa me nja wa Kenya ithe witũ ũrotũthiũrũrũkĩria thakame yaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani kiugo-inĩ gĩaku nĩho tu tũkwenda twathĩkagĩre mũgombo waku nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thutha wa igongona rĩothe ũngĩkorwo wĩna sadaka kana sacrifice yothe ndũkaigue wĩna thĩna gũka kũruta haha ithandũkũ rĩrĩa sacrifice nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũtuĩke complete. Ũguo ũnyite sacrifice yaku ũguo ũnyite sadaka yaku ũnyite tithe yaku ũrehe haha o tũkĩaragia wĩrehere na gũtukagĩe na magongona megũcokanĩrĩrio wa gĩtukũ mũndũ nĩerehagĩre igongona rĩake haha kana rĩa ciringi 20 kana rĩa 10 rĩtigacokanĩrĩrio igongona rĩothe wĩrehagĩre ithandũkũ-inĩ no ti kũneana nĩgetha atĩ anga rĩcokanĩrĩrio anga rĩkwo atĩa aca. Bwana asifiwe sana. Wa gĩtukũ ndũcoke wĩra na nĩndagũcokia wĩra githĩ tũtiuma ũtungata-inĩ koriganĩirwo korenda kũhũrithia gwĩka hũra we. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thutha wa igongona rĩothe kũrĩ maũndũ macenjagia, kũrĩ maũndũ magarũrũkaga. Ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma, Mwathani arogocwo. Eko Cũcũ Monica, Cũcũ Monica e gũkũ. Ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma, andũ nĩ mohorwo kũingĩra kĩrĩma o ũrĩa matariĩ, marĩ atumia, marĩ airĩtu, mohorwo kũingĩra kĩrĩma o ũrĩa matariĩ. Thamiri ya mũndũ nĩ ĩrĩmwaragĩria. Mwathani arogocwo. Ithuĩ mũtiraririkana mawatho marĩa ndaheanĩte? Nĩ mũraririkana? Nĩ ndamathengia mothe sawa sawa. Ũguo ũkĩaga gũka kĩrĩma ndũkegwa, ndũkegwatie. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũrĩ na mahoya kũrĩa itũra ritũ rĩa Kawangware. Nĩ mamweri cigana? Ndoiga wĩrehere igongona rĩaku na ndũgatũmane. Na wenda kũruta igongona ũkerehera igongona rĩaku hau na ũhoro ũcio ũgathira. Mahoya maitũ nĩ mamweri cigana? Mweri ĩmwe nĩ rĩ? Friday rĩkũ? Ya kwambĩrĩria rũciũ. Nĩ ngwenda ithuothe tũgatũngana Kawangware, andũ a kanitha wa Njathai-inĩ, mũgoka nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe na arata aitũ arĩa tũgakorwo tũrĩ nao na arĩa matarĩ moka, ma make sure nĩ moka Kawangware. Mahoya maitũ ma kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ, mũthiĩ na mbere na kũhũthĩra namba cia thimũ nĩ ũndũ wa sadaka. Arĩa marahũthĩra paybill number, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Haya, nĩ tũrĩ na kĩũngano kĩharĩrĩirio gũkũ nĩ awa gĩtukũ. Ĩ nĩ kĩa mweri cigana? Reke twambĩrĩrie mweri 19, nĩ gĩgũcenjia nĩguo Pastor Carol anjĩrire. Na nĩ thikagĩrĩria andũ, nĩ andũ monaga ta ita mathikagĩrĩria. Mweri 19 gũgakorwo rĩ? Ke andũ mambĩrĩrie mweri 19 kĩũngano. Andũ makorwo me mahoya-inĩ mũno na andũ makorwo meiguĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai witũ atũhete. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Ũndũ ũcio ũngĩ, poleni sana. Niĩ twarĩkanĩra na inyuĩ tũtũngane Monday. Hakiri ciakwa ciarekondire Tuesday. Na ngĩũka Tuesday na ngĩambĩrĩria kũnegena na andũ aya nĩ mambĩrĩirie ũremi. Ndambire kũria Cũcũ Monica, eko wa gĩtukũ? Ngĩrwo ĩhĩ kũrarĩ ira. Mwathani arogocwo. Na ngĩũka haha ngĩrigwo atĩrĩ, ĩka andũ acio magĩra atĩa? Mokaga nginya mahoya Monday. Ũguo nĩ mũkũndekera. Ngwĩciria ũndũ ũcio ndianyitire mũthenya wa Monday, ndimenyaga, na ũrĩa ndandĩkire, harĩa nyandĩkaga ndandĩkire Tuesday. Ũguo nĩ hagĩire na miscommunication nyinyi nĩ tondũ wa andũ arĩa twatũnganaga nao, na mũtikae kũrakara na mũtikae kũno, nĩ mwandekera. No niĩ ndoigĩte Tuesday, inyuĩ nĩ inyuĩ mwendire gũka ma, kana ndoigĩte rwa gĩtukũ? Mũkĩenda mũkire Monday? Arĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Ũguo noguo nani ingiuga. Niĩ ndandĩkĩte Tuesday. Hey. Anga nĩ ngũbatara mũndũ wa kũnyandĩkagĩra. Mwathani arogocwo. No na githĩ to mwagĩũkire? Githĩ to mwakĩrutire wĩra mwega? Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, hatiagaga miscommunication hau, gatiaga tũmaũndũ hau ũguo. No niĩ ndokĩte Tuesday na ndokĩte thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka icio. Cigĩkinya na ndagĩka inya ngĩambĩrĩria inegene rĩrĩa rĩakwa. Aya andũ nĩ mekũngũrana. Ngĩkora nĩ niĩ ndĩrekũra. Nĩkĩo tugaga tua wĩtue. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo hau niĩ ndokĩte Tuesday, no gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na tũtirĩ acerere nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Sawa sawa. Rĩu mũkwenda tũtũngane Monday kana Tuesday? Eh? Rũciũ akĩrĩ guo hunjia mataraga sadaka, mwendaga yakwa ndarere na hurũke rĩ? Eh? Rĩu cha ukweli tũtũngane Tuesday. Tũtũngane rĩ? Monday nĩ nyendaga ngwĩciria nĩkĩo ndarekondire Tuesday. Ũguo tũtũngane Tuesday nĩgetha tũhote kũbanga kwaya njega na nũmu na ĩna mwerekera. Na ndakwĩra ũinũke ũkaino, tondũ rĩ hĩndĩ ũngĩũka haha kũina tarĩ kwaria ũraria ũgathũkia rwĩmbo rwa andũ arĩa kĩ we ngũmũceka nginya thauti, ndĩna kamacini ga gũceka thauti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũtũngane Tuesday o mathaa macio ma thaa cigana? Thaa ithatũ, thaa ithano, ĩ ndoiga thaa ithano. Mwathani arogocwo, tondũ no nginya tũgĩe na agenda na no nginya tũkorwo na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia kĩambĩrĩria kĩa May kiuga yambĩrĩrie nĩ tũgũkorwo TV itũ ĩkĩnyitĩkana Kenya yothe handũ ya rũma, nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Hihi nĩ kũhũthĩire gũgĩkinya mweri wa kanana tũkorwo tũingĩrĩte mwena-inĩ wa FM radio ĩkorwo ĩkĩnyitĩkana Kenya yothe handũ ya rũma nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndoiga nĩ kũhũthĩ ũguo we nĩ ũthiĩ mahoya-inĩ na niĩ ngorwo ndĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Ti inyuĩ mũraruta wĩra, ona ti niĩ ndĩraruta wĩra, nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa Ngai witũ arekereirie nĩ arekereirie, na niĩ nĩ ngũgeria na nĩ ngwĩrutanĩria mũno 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 mũno. Haleluya. Tingatiga ngumo ngona Ngai. Ndiratungata ndige ngumo, ndirahingũra TV na hingũre marendio atĩ nĩgetha ndige ngumo. Ndirĩ ngumo ndĩre. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire, nĩo ndaruti. Inyuĩ ng'ong'ora biũ, no niĩ ngũtigĩrĩra nĩ rwathi. Mwathani aro ngũtigĩrĩra nĩ mwarũre, tondũ rĩrĩa mũrĩ ahũnu mũinaga mũtekũhĩtia, mwahũta nyĩmbo igathira, ndiũĩ gũthiaga kũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire, o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru, nĩo we no agĩtukũ ona warũga Jehova no arĩũkaga gũkũrathima, ona warũga raini igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, na nĩ wega kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ wega kũmenyerera kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra. Ũguo mũthenya wa Tuesday tũtũngane, mũthenya wa Friday nĩ mahoya kũrĩa Kawangware, na tũririkane ũhoro wa kĩũngano. Gĩtigĩtie thikũ nyinyi mũno, na nĩ wega mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno, mũkorwo mwĩiguĩte mũno, na mũkorwo mũgĩtĩkĩra kũhata nyũmba. Na kũhata nyũmba ti kuoya kĩhato, kũhata nyũmba ti gũita maĩ hunyũ ũyũ ũthire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kuo rĩrĩa wĩra wa Ngai waharĩrĩrio, rĩrĩa ũtungata wa Ngai waharĩrĩrio, gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ ũkĩũĩ. Kĩmwe gĩkoragwo ngoro-inĩ ici citũ, kĩu kĩngĩ gĩkoragwo na meciria mathũku, kĩu kĩngĩ gĩũkaga na njĩra ya kwaria. Mwathani arogocwo. Gĩko kĩu gĩothe nĩ gĩthe rũmena, njukũ, muku, ndikwenda toti cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩra ũrĩa twambĩrĩirie Ngai witũ etĩkĩre kũũrathima, na Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe naguo. Nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega kũringana na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. He ciugo ciaririo nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 13 kamũraini ga 10, akĩarĩria andũ a Akorinitho akĩmera, Timotheo angĩũka rĩ, menyererai atĩ aikare kũu kwanyu na akorwo na thayũ, Nĩ kũrĩ na Timotheo aingĩ megũka kĩgongona-inĩ matikae kũhurunjwo. Mwathani arogocwo. Matikae kũnyararwo, matikae kũmenwo, tondũ nĩ Timotheo aitũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga ciugo nyingĩ iria mũrũ wa ithe witũ Paũlũ aragia nĩ cia gwĩkĩra kanitha wa Ngai hinya, nĩ cia gwĩkĩra kanitha wa Ngai ũrugarĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wananyararithia Timotheo ona wanamũcuka na wanamũkũma nĩ thĩna wa twaruta igongona rĩtuohore ũkombo-inĩ ũrĩa tũrarĩ thĩinĩ waguo. Ũhorwo rũrĩmĩ rwaku, ũhorwo meciria maku mathũku, ũhorwo ngoro ya kũhurunja. Mwathani arogocwo. Tondũ this time round tiwe ũkũhurunja, nĩ kũhurunjwo ũkũhurunjwo. Mwathani arogocwo. Na handũ ha Timotheo oke age handũ ha kwĩnyitĩrĩra nĩ tondũ wa kanua gaku, nĩ tondũ wa meciria maku mathũku, we nĩwe ũgũthenga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Mwathani araruta nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ wĩra mũingĩ, na wĩra ũyũ wothe wĩ ciande-inĩ ciakwa. Nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩ njĩra-inĩ iria ngeraga, ruo nĩ rũingĩ ngoro-inĩ cia andũ amwe arĩa matanjĩciragia wega na arĩa matanyendagĩra maũndũ mega. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ Jesu Kristo atwarĩirwo riboti nĩ arutwo a Johana, magĩthiĩ makĩmwĩra, rĩu rĩ nĩ kũigua taraigua mũrũ wa tataguo nĩ mũnyitane kũrĩa thĩinĩ, kaĩ ũtarataũkwo nĩ mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na mathiĩte na machungu yarĩ mbara. Nĩ kũmenya ũtaramenya Johana nĩ mũnyite na akahingĩrwo nĩ Herode, nĩ kuona ũtarona ruo rũrĩa Johana aragerera thĩinĩ waruo. O nĩ mũgũcokaga kũu thero, thiĩ mũmwĩre atĩrĩrĩ, iria ndirĩ ona mũgate wa andũ arĩa ohe ndi, no wĩra ũrĩa Ngai andũmire rĩ no ndĩraru. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai aheire no ndĩraru, no ndĩreka atĩa? Tondũ rĩrĩ itumumu no iro cionje no ireka atĩa? Makĩũrania Ngai, kaĩ tũkũrehete thĩna witũ kũrĩ atĩ tũthiĩ tuge atĩa? Bwana asifiwe sana. Itumumu no iro. Bwana asifiwe sana. Na merwo mathiĩ makere Joha. Mwathani arogocwo. Na megũtwarĩte prayer request yao kwĩ Jesu Kristo, tondũ na ithuĩ mũtirehe mabataro macio haha. Rĩu ndĩna cira igoti-inĩ, ũndirikane, ũndirikane. Acio nao mathiĩte o ũrĩa mũkaga. Tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa tataguo rĩ nĩ muohe ne thĩiniĩ. Wa mbere nĩ mũndũ wa nyũmba yanyu na bamĩrĩ nĩ inyitanage. Ĩgĩkorwo ya Jesu nĩ tofauti nĩ ya mũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya mũndũ ĩĩkĩre hi metereire hihi no gũcokwo mũhuko, gererai harĩa ĩ mũthiĩ mũkĩgũraga matunda ĩ mũkĩmũtwarĩra mũmwĩre no ndero, kana akĩheane ũhoro mũhũthũ oige atĩrĩrĩ, ngoro ĩ hamwe ĩ no mwĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ tiguo tugaga? Githĩ tũtũnganaga na andũ na haha bara-inĩ magakwĩra ũthiĩ ũhoere ngoro ĩna wendo no mwĩrĩ kwanja ta ũcio ndũkanamũhoere, mwĩre cindwe. Tũtirĩ ha? Tũtirĩ hamwe. Ndũkananguithie mũrigo waku na wathiĩ thoko na niĩ ndoka kanitha. Ti ũnjĩre ngũhoere atĩ ngoro ciĩ hamwe. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Macio nĩ maũndũ ma atumia a thoko na athuri arĩa mendagia makorobia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No ma andũ a Ngai nĩ mangĩ tofauti. Aya nao mathirio na riboti cia kawaida. Tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa tataguo rĩ na bamĩrĩ itũ nĩ nyitanage e thĩiniĩ. We ta thiĩ mwĩre Johana atĩrĩrĩ, eyũmie kũu korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Na eĩkĩre hi tondũ na niĩ ndĩna gũkũ nja nĩ itarĩ ndĩranyitwo rĩ, we nĩ kũnyitwo. Tondũ niĩ ihinda rĩakwa ti ikinyu rĩa kũnyitwo rĩ, thiĩ mũkinyie riboti itumumu no iro nacio nja no ireka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa ahũtu rĩ, niĩ no ndĩramaho. We arutwo matiacokire rĩngĩ, ona matiendire gũtũmwo kwĩ Jesũ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ti kuona tũtarona, ti kũigua tũtaraigua, no wĩra ũrĩa Ngai aratũhe no ũrarutĩka. Wĩra ũrĩa Ngai ahete no ũrarutĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ti kũrita ndĩ mũritu, ti gũkĩga ndĩ mũkĩgu, ona ti guoya. Haleluya. No wĩra ũrĩa igũrũ rĩhete rĩtinjĩtĩtie. Mwathani arogocwo. Na kũnjĩtia nĩ gũkoma kaburi-inĩ, na nĩ thutha wa mĩaka mĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ arĩa mohetwo no mekuohorwo, andũ arĩa me korokoro-inĩ no mekũhingũrĩrwo. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Na kĩrĩa Ngai oigĩte kĩ moko-inĩ maya makwa nĩ ndĩkĩrekereirie moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tiga kũma, tiga kũma. Timotheo woka rĩ, mũnyite oge, mũnyite ũgeni. Nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho 16, Akorinitho wa mbere, mũnyite ũgeni, arĩria ngoro ĩyo wega, cokanĩrĩria, tiga kũhurunja, tiga gũtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni na njukũ ciene na ndũciũĩ we. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakena nĩ kuona kanitha ũmũthĩ wĩna andũ aingĩ. Na ũmenye kwanja nĩ era-inĩ ya kambĩni. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tondũ ndona inyuĩ mũrĩ ahonoku, mũtinathiĩ kũnoga na kũu ũguo mũkĩinĩra magavana na mũkĩinĩra maseneta. Inĩrai Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũmũririkania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, twĩ mwaka-inĩ wa ithurano, na nĩ mwaka ũrabatara mahoya maingĩ mũno, tondũ kũrĩ megwethwo ũthamaki-inĩ mawage. No ũhunjia-inĩ twĩkuo, na nĩ tũkuonekana ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ. Twaga gũtukania Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũikare mwĩiguĩte. Ngĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kamũraini ka Akorinitho wa mbere 14 kamũraini ka 50. Ariũ a Ithe witũ, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, atĩ nyama na thakame rĩ itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai, kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũhoro ũtarĩ wa kũbutha. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ, atĩrĩ, tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũha. Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, ti thutha tũgakorwo tũkomete kaburi-inĩ. Rĩrirĩria rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩ mũndũ aikarie mũgima meciria-inĩ make, aikarie mũgima ngoro-inĩ yake, tondũ ihinda rĩa gũka kwa Mwathani rĩ hakuhĩ, na nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Mwathani arogocwo. Wakorwo agĩũka ũgũkorwo wĩ mũgima, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wakorwo gũkorwo ũkomete kaburi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũkangegia nĩ atĩ ritho rĩa andũ acio makomete, haleluya, nĩrĩo rĩkamuona agĩũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na macoke moige arĩa makomete kũrĩa marĩ aganu, moige ũrĩa ũrĩa mũrũ wa Ngai, ũrĩa nĩ Mwathani, na ndoyaga ihaki. Magĩceka mĩhuko atĩ mathiĩ makahakane makore matirĩ kĩ, tondũ mathikĩtwo matarĩ na maciri. Na ngwĩciria nĩkĩo andũ amwe mathikagwo na mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai arotũkũra. Ikara ũharĩrĩkĩte wega meciria-inĩ maku, ikara ũharĩrĩkĩte wega ngoro-inĩ yaku, ũkĩmenyaga gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Maũndũ ma thĩ ĩno tigana namo, ũnene wa thĩ ĩno tigana naguo, ũtonga wa thĩ ĩno tigana naguo. Ngai witũ arogũteithia na kũririkane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna prayer request ũkwenda ndĩmũhoere na maguta merũ oke haha mbere. Nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Prayer request ĩrĩa wĩnayo ndũgatinde ũkĩmĩrehe na haha wabici, ũmĩrehe ha, ũmĩrehe ha, ũmĩrehe haha. Ndĩ mwĩona wanyona Ithe witũ. Ithecete ta itimũ na ngaiguana menya menya unjiare rĩngĩ baba njiyũria roho mũtheru atheragie ngoro yakwa na njĩkĩre hinya mwerũ na njĩkĩre hinya mwerũ. Thank you, Lord. Mawĩhia na mawaganu maitũ nĩmo matũmaga tũgerere ruo-inĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu maitũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩwe ũĩ maruo marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Nĩwe ũĩ mathĩna marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndamatigithũkania na maruo maya, ndamatigithũkania na mathĩna maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ marũgamĩte haha nĩ ũndũ wa mĩrimũ, kũgerera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa ndatigithũkania andũ aya na mĩrimũ. Angĩ mathĩrĩirio mbeũ ya gĩkuũ thĩinĩ wao. Jehova we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndamatigithũkania na mbeũ ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ mathĩrĩirio roho wa depression, magakorwo na mathĩna matarathira na maũndũ matitikĩte. Ndaregana na roho wothe wa depression thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndoiga andũ aya nĩ aku na nĩohore. Cioho-inĩ ciothe andũ aya mohetwo nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya diabetes, nĩ ndamĩkanjĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ marwarĩte HIV, nĩ ndamĩkanjĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ mena cancer, ndamĩkanjĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũhonanagia, honia kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. We Ngai wohoranaga, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Ndamatigithũkania na igongona ciothe cia ndaimono, ndamatigithũkania na mathĩna mothe ma Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga, aya nĩ ohore mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoiga andũ aya nĩ ohore mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya nĩ ohore mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩ Ngai matindĩkĩtwo nĩ mathirĩ ta ũrĩa wĩ ũtũũraga muoyo. Hũthĩria andũ aya mathirĩ marĩa menamo, tũhũthĩrie mathirĩ marĩa me maitũ. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we ũhũthagĩria andũ arĩa wendete ũrĩhi wa mathirĩ. Hũthĩria andũ aya mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai wakwa. Nĩ kũrĩ marũgamĩte haha nĩ tondũ wa ihiko ciao. Ririkana ihiko ciao mwathani. Kanitha mwega wambagĩrĩria mũciĩ. Kanitha mwega Ngai kĩgongona kĩa mothugundagĩrwo mũciĩ. Mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ministry ĩngĩ ũtũhete nditũ ta ministry ya mĩciĩ ĩno itũ. Rũgama na mĩciĩ ya andũ aku Ngai kĩgongona kĩa ma. Rũgama na mĩciĩ ĩno mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte na biacara ciao, kũrĩ angĩ marũgamĩte na mawĩra mao. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, rũgama na mawĩra ma andũ aya, rũgama na biacara cia andũ aya. We wĩ mwĩhokeku Ngai, mambarario tũrĩ o maririkanĩte no matĩithĩtie. Nĩ kũrĩ matarĩ na mawĩra ma kũruta, nĩ kũrĩ matarĩ na mwĩhoko. We ũheanaga mwĩhoko, we ũheanaga mawĩra ma kũruta. Ndaiga andũ aya moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũrathima mawĩra ma moko mao, na aya matarĩ na mawĩra ma kũruta ũmahe mawĩra ma kũruta marĩa mekũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wĩ Ngai ũthamakaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũiga Ngai tũririkane, Ngai tũririkane, Ngai tũririkane, Ngai tũririkane, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe mambarĩrĩtio. Ndatigithũkania moko maya na roho wa kũhunithia, roho wa kũharagania, roho wa kũhurunja. Ndathĩrĩria kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, cokanĩrĩria, cokanĩrĩria moko maya mamũkĩre indo iria cimegiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe, ngĩtĩkia we wĩ Ngai, ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Arĩa megũkĩte gũkũ marĩ na mabataro ma mĩthemba yothe, ndarekereria hinya wa kũmohora, ndarekereria kĩrathimo thĩinĩ wao. Ndoiga andũ aya nĩ arathime, ndoiga ũtugi waku wĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ wĩgocithagia, wĩgocithie na wĩonanie. Ibataro rĩa mũndũ o wothe Mwathani, ndarĩambararia na kũrĩ we. Tũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ririkana atumia aitũ, ririkana athuri aitũ, ririkana ciana citũ, ririkana kũrĩa tũrutaga mawĩra, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ageni arĩa matũcereire, arĩa matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩa kanitha-inĩ ũyũ wa Njathai-inĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa Timotheo arĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngoro ya kũhurunja Mwathani nĩ twaregana nayo, no ngoro cia gũcokanĩrĩria na kũnyitanĩrĩra Jehova nĩcio twamũkĩrĩte. Ngoro cia kwaga gũkĩrwo Mwathani nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe andũ marĩ na iheo cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai. Ona arĩa megũka na iroto na cioneki me guoko-inĩ gwaku, arĩa megũka na nyĩmbo na thaburi me guoko-inĩ gwaku, arĩa megũka na njĩra ya ũtungata wa mahoya me guoko-inĩ gwaku, arĩa ũkwambararia na ũkũhe iheo cia mĩthemba yothe me guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio. Wĩhokeku waku reke wonekane. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao, maririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Rekei tũikare thĩ. Thank you. Hallelujah. Rũgama na igũrũ ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Niĩ nĩ kwehera ndĩrehera. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, no mũrie rĩtwa rĩake. Mũrie etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ta mũrie akwĩre etagwo atĩa? Atĩ? Ndiraigua kwĩra etagwo atĩa, tanĩrĩra. Ĩ aya nĩ atĩa maroiga? Tanĩrĩra njigue ũrĩa etagwo. Igũrũ nĩ rĩaigua ũrĩa etagwo. Mwathani arogocwo. Mwĩre Jehova arokũrathima. Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na tũrĩra Ngai. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na wega nĩ kũmenyerera maathani ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwenda kũrathima mũndũ ũngĩ? Eh? Ndũgĩcerera mũndũ ũngĩ, na ũcarie mũndũ ũrĩa mũthaka we, ndũgethe mũndũ wa ũguo, tondũ nĩguo mũcokete. Ũrore mũndũ ũrĩa mũthaka. Nĩ wona mũndũ mũthaka? Ka kwĩ mũndũ mũcong'i gũkũ andũ a Ngai? Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwĩre wĩ mũthaka mũno. Wĩ mũthaka mũno. Maitho-inĩ ma Ngai. Maitho-inĩ ma Ngai. Na niĩ ndoka. Na niĩ ndoka. Ngwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai. Ngwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na nĩ nyendete Mwathani. Na nĩ nyendete Mwathani. Jesu nĩ ahonoketie. Jesu nĩ ahonoketie. Na ũndũ ũrĩa wamakia. Na ũndũ ũrĩa wamakia. Nĩ kũigua Timotheo moka. Nĩ kũigua Timotheo moka. Mamenyererwo. Mamenyererwo. Na ndĩrĩ ũmwe. Na ndĩrĩ ũmwe. Wa arĩa mahurunjaga Matimotheo. Nĩkĩ mũrandora? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre no nĩ ndahonoka, ndikũhurunja Timotheo rĩngĩ. Ndikũhurunja Timotheo rĩngĩ. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima. Na akũmenyagĩrĩre. Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Na agũkinyagĩrie wega wake. Na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Ona niĩ no ngwendete. Ona niĩ no ngwendete. No nĩ ngũceranga. No nĩ ngũceranga. Ndathiĩ handũ hangĩ. Ndathiĩ handũ hangĩ. Kũrathimana. Kũrathimana. Ta reke ndĩyumagarĩre. Ta reke ndĩyumagarĩre. Wethe mũndũ ũngĩ mũthakathaka gũkĩra ũcio uma nake. Ũcio uma nake ndekũrĩkĩtie. Rĩu wethe mũndũ ũrĩkĩtie gũthaka. Aya mũtigwetha andũ athakathaka. Mwĩre wĩ mũthaka mũno. Na wĩna riri wa Ngai. Na wĩna riri wa Ngai. Tũrio nĩ Ngai. Tũrio nĩ Ngai. Na ũtũre wega-inĩ wa Ngai. Na ũtũre wega-inĩ wa Ngai. Njĩtagwo mũrata wa Ngai. Njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na ndoka na thayũ. Na ndoka na thayũ. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima. Na akũmenyagĩrĩre. Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Na agũkinyagĩrie wega wake. Na agũkinyagĩrie wega. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Na Ngai nĩ akũririkanĩte. Na Ngai nĩ akũririkanĩte. Na ndũgũkua. Na ndũgũkua. Nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ ũgũtũũra muoyo. Ũgocithagie mawĩko ma Ngai. Ũgocithagie mawĩko ma Ngai. Njĩtagwo mũrata wa Ngai. Njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na ndĩrenda kumagara. Na ndĩrenda kumagara. Ndĩ mũrata ũngĩ mũthaka nyonete handũ. Ndĩ mũrata ũngĩ mũthaka nyonete Nĩwe handũ. gũgũkĩra. Nĩwe ndathiĩ gũcerera. Nĩwe ndathiĩ gũcerera. Ndethe mũrata ũcio ũngĩ mũthaka gũkĩra ũcio muma nake. Mwĩre wĩ mũthaka mũno. Na hatirĩ nganja. Na hatirĩ nganja. Wĩ mũthaka. Wĩ mũthaka. Tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Niĩ ona niĩ wona thakarĩte ũguo. Niĩ ona niĩ wona thakarĩte ũguo. Thakarĩtio nĩ riri wa Ngai. Thakarĩtio nĩ riri wa Ngai. Thakarĩtio nĩ ũtugi wa Ngai. Thakarĩtio nĩ ũtugi wa Ngai. Reke tũtũrĩre Ngai. Reke tũtũrĩre Ngai. Tondũ tũrĩ arata Ngai. Tondũ tũrĩ arata Ngai. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima. Na akũmenyagĩrĩre. Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Na agũkinyagĩrie wega wake. Na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete. Na ũgĩo nĩ thayũ wa Ngai. Na ũgĩo nĩ thayũ wa Ngai. Na ũndũ ũyũ wĩ naguo. Na ũndũ ũyũ wĩ naguo. Ũheanĩtwo nĩ Ngai. Ũheanĩtwo nĩ Ngai. Mwĩre niĩ ũrona haha. Niĩ ũrona haha. Na ũthaka ũyũ wakwa. Na ũthaka ũyũ wakwa. Ndorete airport. Ndorete airport. Ndathiĩ mabũrũri rĩu ma na nja. Ndathiĩ mabũrũri ma na nja. Nĩ ndĩ na arata Ngai kũu. Nĩ ndĩ ndarata Ngai kũu. Ndĩrenda gũkinyĩria ndũmĩrĩri. Ndĩrenda gũkinyĩria ndũmĩrĩri. Ya ũrĩa Jehova amendete. Ya ũrĩa Jehova amendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mambararĩrie moko. Uga arata aitũ. Arata aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ tũmwendete. Nĩ tũmwendete. Jehova aromũrathima Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthiithi gĩake Jehova aromũtirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. na atũme mũgĩage na thayũ. Wega na ũtugi wa Ngai Wega na ũtugi wa Ngai ũikare na inyuĩ ũikare na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Kiugo kĩa Ngai Kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa wendo. kĩaragia ũhoro wa Nĩ wendo. tũmwendete Nĩ tũmwendete na tũretĩkia na tũretĩkia ona inyuĩ mũrĩ athaka ta ithuĩ ona inyuĩ mũrĩ athaka ta ithuĩ na mũthakarĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. na mũthakarĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai. amũrathime. Ngai amũrathime. Nĩ tũroka Nĩ tũroka kũu kũhunjia kũu kũhunjia kiugo kĩa Ngai. kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Marathimwo nĩ Ngai. Rĩu ambarariai moko nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV arĩa maratwĩrorera matũũra mothe, mũmere arata Ngai, Arata Ngai, mũrĩ na thayũ wa Ngai, mũrĩ na thayũ wa Ngai, mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ithuĩ nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ a ithe wanyu ariũ na aarĩ a ithe wanyu a kanitha wa Njatha-inĩ, a kanitha wa Njatha-inĩ, our mother church. Our mother church. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Jehova aromũrathima Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthiithi gĩake Jehova aromũtirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na na thayũ. atũme mũgĩage na thayũ. Iyũrwoi nĩ wega wa Ngai. Iyũrwoi nĩ wega wa Ngai. Gĩai na thayũ wa Ngai. Gĩai na thayũ wa Ngai. Gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Na Ngai nĩ arĩtwaranaga na inyuĩ. Na Ngai nĩ arĩtwaranaga na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime Amen. na amwĩke maũndũ mega. Amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o hau ũrĩ. Jehova Ngai arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai ameni. Ugai tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtanarĩkĩrĩria nĩ ndahehererwo nĩ wa gĩtukũ na njĩra hena mũcirika ũkuithĩtie mũciari na mathiko nĩ Tuesday. Ũguo ngurubu ĩyo tũgũtũnganaga nayo Tuesday no tũtũngane Wednesday thaa 5 kana ti hega? Nĩ hekũhotekeka? Eh? Nĩkĩ mũragĩtĩkia ta mwarakara? Kana mũkwenda gũgoka rũciũ? Kei tũgoka Wednesday. Sawa sawa? Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tũnyitĩrĩre mũcirika ũcio ũkuithĩtie mũciari wake nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia? O nĩ baba wao? Nĩ akũ? Wa Kariũki nĩ ũrĩkũ? Na nĩ okaga kanitha? Na itakĩmũĩ? Aikaraga ha? Nyonia gĩtĩ gĩake one ũrĩa mũtungu mũirũ. O rĩu nĩ ndona gĩtĩ gĩake nĩ ndamũririkana. Nĩ menyaga o mũndũ o mũndũ harĩa aikaraga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩmũhe thayũ na amũhotanĩre. Na o ta ũrĩa mũĩ twĩkaga mũndũ akuĩrwo nĩ baba wao nĩ mami wao twĩke guo. No cũcũ wanyu ndũgatũgie na tata wanyu ndũgatũgie na kũu mũndũ atwaragwo nĩ mũndũ kwe. No mũciari wa mũndũ abandĩ cierĩ mother in law ithe tiguo mũciari waku na mwana waku andũ aigana. No ti cũcũ wanyu akua gwatũrehera ũgatwĩra ũcio nĩwe ũnderete toiga kũndera tondũ rĩu mathiko mahanire biacara gũkũ nĩ tũrega no mũrigo ũrĩa wĩ waku biũ nĩ tũkuithagia andũ sawa sawa. Ona korwo nĩ kambuni ĩrũgamagĩrĩra andũ acio kana tiguo gũthiaga. So ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ mũtitiganagĩria mũndũ na nĩ wega gũkĩmenyeka maũndũ ũrĩa marathiĩ tondũ mũcirika witũ agĩa na bata nĩ ndoigire nĩ tũgũcenjia mĩkĩre ya maũndũ. Nĩ tũgũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ tondũ rĩrĩ tũtingĩtuĩka tũkĩambĩrĩria kanitha twarutaga 5,000 Na nĩguo mũtu ũhaicĩte. Nĩ onire nginya athuri marahitha maguta bedroom. Nĩ muonete athuri acio kĩrĩa-inĩ? Eh? Mwarimu nĩmo mena goro. Maguta marahithwo bedroom ũguo ti kwe? Ti kwega. No Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Na hĩndĩ ĩyo twarutaga 5,000 maguta matiahithagwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ona athuri matiathia na maguta ngari-inĩ. Ona niĩ ndĩrathire na makwa ngũrĩte ndĩrathiĩ namo Gĩthũngũri ndĩroiga mwathani kaĩ ona nĩngũtaranĩria itari rĩrĩ na andũ aya. Ndĩramaruta ihe mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũcenjia mũikĩre wa maũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ tũgũcenjia muonere wa wa maũndũ nĩgetha family ta ĩyo rĩrĩa yagĩa na bata tũkĩrĩra nayo ti 5,000 cia watho wa kĩ wa kanitha tondũ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ njega no ũira wa ma-rĩ no ciage gũkorwo igĩteithia mũno kana tiguo? Ũguo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka na Ngai witũ no egũgĩtũteithia. Ũguo tũtũngane Wednesday, Ngai witũ atũhotanĩra. Na tondũ mwagweta Wednesday nĩ kũhũthĩire ngorwo ndĩ na gũkũ mwena ũyũ wa kĩanda no Ngai nĩ ekũndeithia nĩ ngũmenya gwĩgagĩkĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Tweiga moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩtũngana mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe tũgũtũngana ona wĩra ũrĩa wothe wĩ mbere witũ wĩ moko-inĩ maku. Na tondũ Ngai nĩ ũtũhete ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tondũ nĩ ũtũhete hinya rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Mũthenya wa Sunday tũgathoma gũkũ na nĩ kũhũthĩire tũkorwo wagĩtukũ wĩna ciana ibatiĩ kũiyũkio. Onakorwo nĩ atatũ nĩ magoka Sunday na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara hamwe na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara Ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene